tukihingurira Mwangi nyumba ino Tonini ari ho na Tonini onekaga atari mukenu hindi iyo, ni athekaga no ngoro yake ni onekaga ikiinama muno. Na kiria gatumaga nyumba Tonini meni riri tondu Mwangi na nyumba ya ihiga no Toni twamutiga karungu fi kari haria kianda ona gatari gathiminde kagayanitio na riko mundu akiruga ndogo no iramutongorera ari uri Toni akioneka atari na hinya muingi muno. Mwathani agitwariria ona mwana uria mutikamutige uguo. Twahoya Jehova Ngai tukihingura nyumba ino muthamaki mwega itwikire Toni ya kirathimo Ngai witu maroho mothe maria makorwo membo Mwathani maria magiragia mundu athereme na agacire ona mandu aria moka makahanda indo kana makaria miario twamagithia hinya thiini wa Yesu Jesu Kristo. Jehova Ngai tandungata yaku na ta munabii muthamaki mwega ndarie nyumba ino itwikire Toni kirathimo na itwike ithe bitu kioneria ati Ngai ni urathima ngina andu aria methi muno magatwika akugia na igweta baba na kihoya undu mwe tandungata yaku muthamaki mwega atekeni kiambiria gatu ni maundu make nimekugacira na ni ukumuhingura mirango mingi muthamaki mwega witukira maguta maria uhete na maria ujitiririe muthamaki tokando ndungata yaku Jehova Ngai ndahingura nyumba ino officially thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roho kuhoya na gwitikia. Amen. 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 Gedio cio ngi high five mwire karibu sana thiini wa igongona one uguo na ndakurio kamwe wega uguo nigetha ikono weithi tuigwe kamuoya uguo kamwegeka uguo nigetha urore uguo. Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo, njoera guoko uguo ni tondu wa Mwathani. Mwathani agocwo, Ngai ni mwega na hindi ciothe ndingihota keria wega waku Mwathani no ni ndaku ngwende muno. Muthenya wa Friday twatiganiririe tukiuga ni tugoka ha kwari Monday tukiuga Friday ya wiki ino ingi ni tugoka. Ngai ni ekite kana ndekite ugai ritwa ria Mwathani rirogocwo tondu Ngai niwe wikaga maundu mutikana heneke indo iria ciothe njega ciumaga kuri Mwathani na Ngai niwe wombire mandiko maiga ati thini ya Jehova na indo iria ciothe ciurite kuo ni cia Mwathani. Prophet tondu najiri muthenya umwe ningatuika mutungati nikengana ciugoro inini tu thiini wa ibuku ria Johana nigetha twambararie ritwa ria Mwathani. Thikiriria ni kwari turathoma thiini ibuku ria Johana 11 muharu wa mbere na riri ni kwari mundu na ndigutariria muno koguo thikiririe na niwega kumenya ati hindi ya kiugo kia Ngai kirahunjio niguo ngoma hetukaga nigetha ndugateithike tondu one neighbor waku hindi ya mukwaragia uku ndegukwaragiria no tondu kiugo ni kiambiriria akambiriria gukuthika umenye ucio niwe thina waku. Mandiko makoiga atiriri ni kwari mundu etagwo Lazaro waturaga itura ria Bethania nake kuu Bethania ni kuo Mariamu na mwaru wa nyina maturaga. O ni Mariamu ria waitiririe Mwathani maguta maria manungaga wega agicoka akimugiria maguru na njuire yake. Mariamu uyu ari wa nyina umwe na Lazaro ucio wari murwaru. Haya Mariamu na Maritha magitumanira Jesu akerwo atiri Mwathani murata waku ni murwaru. Riria Jesu aiguire uhoro ucio akiuga atiri murimu uyu ti wa gutuma Lazaro akue no ni wa gutuma Ngai agocwo nigetha muru wa Ngai akumio. Iro ucio ngimuriganitie maundu mamwe andu mageragira ni makugacithia Ngai. Na riri Jesu ni endete Maritha hamwe na mwaru wa nyina ona Lazaro. Koguo ri riria iguire ati ni murwaru akinina mithenya ingi iri kuu ari thutha ucio akira arutwo ake atiri ukai tucoke Judea. Na makimucokeria atiri murutani githie to matuku manini mathiru kuma riria Ayahudi kuo marendaga gukuhura na mahiga riu urenda gucorokoro kuo. Nake Jesu akiuga atiri githie muthenya ndukoragwo na mathaa 12 mundu wothe uthiaga muthenya ndangihingwo amu nionaga utheri wa guku thi indi mundu uria uthiaga utuku ni ahingagwo
nĩ tondũ ndarĩ na ũtheri. Jesu agĩthiĩ na mbere na kwaria akiuga atĩrĩ, mũrata witũ ti Lazaro nĩ akomete, nĩ tũthiĩ kũmũkĩria. Njuge atĩrĩ, ĩra ũcio ũngĩ, angĩkorwo wĩ mũrata wa Jesu, no ariski mũtũrĩre wake oke akũhonokie. Tondũ Jesu kũratuĩka atĩrĩ nĩ ahũrĩtwo kũndũ kũrĩkũ? No akiuga mũndũ thiaga mũthenya nĩ athiaga kĩ? Ndahingagwo. Nake Jesu akiuga atĩrĩrĩ, ĩndĩ Jesu endaga kũmera atĩrĩrĩ, nĩ gũkua akuĩte, no mageciria atĩ nĩ gũkoma toro. Ngwenda ngũmenyithie ngwĩre atĩrĩ, maũndũ marĩa ugaga nĩ makuũ, kũrĩ Kristo ti makuũ. Kau nĩ wanyita? Haya, nĩkĩĩ tũthiĩ na mbere. Akĩmera wega atĩrĩ, Lazaro nĩ akuĩte. Agĩthiĩ na mbere, no nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wanyu, ndirarĩho agĩkua, ũkĩrai tũthiĩ kũrĩ we. Nake Toma ũrĩa wetagwo wa Mahatha akĩra arutwo arĩa angĩ atĩrĩ, rekei ithuothe tũthiĩ na mũrutani, nĩguo tũgakuanĩre hamwe nake. Jesu niwe kũriũka na niwe muoyo. Rĩrĩa Jesu akinyire agĩkora atĩ Lazaro nĩ arĩkĩtie gũthikwo na mĩthenya ĩna ĩgathira. Bethania yarĩ kilomita 3 kuma Jerusalemu. Nĩ ũrathikĩrĩria atĩ Jesu arĩ o kilomita 3, no aninire matukũ maigana? 3. Is it 3 atarĩ arakinya Bethania. Haya, andũ aingĩ nĩ mokĩte kũu gũcakaithia Maritha na Mariamu nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mũrũ wa nyina. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna rĩ, nĩ kũrĩ andũ mokaga gũgũcakaithia nĩgetha wĩtĩkĩre atĩ maũndũ mau mothe nĩ ũkinyĩte mũthia na nĩ ũthirĩte. Njita wega. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩ, ona ciana thukuru rĩ, ciana iria itanyitanaga mathabu cinyitanaga o iria itoĩ nĩgetha ciranage nĩ maritũ na gũtingĩhoteteka. Ũguo no taguo andũ mokĩte gũcakaithia Mariamu na Maritha. Haya, tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthoma. Nake Maritha, andũ aingĩ nĩ moke. Haya, mũhuri wa 20. Na rĩrĩ, rĩrĩa Maritha aiguire atĩ Jesu nĩ aroka, akiuma akĩmũtũnga, no Mariamu agĩtigwo nyũmba. Nake Maritha akĩra Jesu atĩrĩ, Mwathani, korwo ũrarĩ gũkũ, mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. No nĩ njũĩ ona rĩu kĩrĩa gĩothe Ngai ũngĩtia Ngai no akũhe. Tero ũcio ũngĩmũriganĩtie, ona rĩu no kwagĩre. Haya, hau no tũgũcoka, nayo message yakwa atĩ ona rĩu no gwĩke atĩa. Haya, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa maitũ guo nĩ akariũka. Maritha agĩcokia atĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ nĩ akariũka hĩndĩ ya kũriũka mũthenya wa mũthia. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ kũriũka na nĩ muoyo. Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie ona akua nĩ agatũũra muoyo. Haya, na ũrĩa wothe wĩ muoyo na nĩ anjĩtĩkĩtie ndarĩ hingo agakua. We nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Maritha akiuga atĩrĩ, Mwathani, njĩtĩkĩtie ũguo atĩ we nĩwe Mesia, mũrũ wa Ngai. Haya, mweri wa 40. Maritha oiga ũguo, agĩcoka agĩthiĩ agĩta mwarĩ wa nyina Mariamu handũ he wiki, akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani nĩ oka na nĩ arakũria. Rĩrĩa Mariamu aiguire ũguo, akiuma na ihenya agĩthiĩ kũmũtũnga. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu ndakoretwo atonya gĩcagi, arĩ o hau Maritha amũtũngĩte. Nao Ayahudi rĩ, arĩa marĩ kau kanyũmba na Mariamu rĩ, makĩmũcakaithia rĩ, makĩmũrũmĩrĩra rĩrĩa monire nĩ oima narua, tondũ meciragia atĩ athiĩ mbĩrĩra-inĩ kũrĩra ho. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Bishop, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Maritha athire kwĩra Mariamu, ti kwanĩrĩra anĩrĩire, nĩ kũmũheherera amũheherei, na nĩkĩo gĩatũma oima aya meciria athiĩ mbĩrĩra-inĩ. Koguo ko nĩ kwanĩrĩra, mũndũ wothe nĩ angĩiguire. Haya, nake Mariamu agĩkinya harĩa Jesu arĩ, amuona akĩgwa magũrũ-inĩ make, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, korwo ũrarĩ gũkũ, mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. Rĩrĩa Jesu onire ũrĩa Mariamu na arĩa marĩ nake marĩraga, akĩringwo nĩ tha na agĩthĩnĩka ngoro. Akĩmoria atĩrĩ, mũmũthikĩte ha? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, ũka ũkone. Mũhuri wa 35. Nake Jesu akĩrĩra maithori. Kristo nĩ acakayagĩra mũrata wake. Haya, nao makiuga atĩrĩ, onei ũrĩa aramwendete. Na andũ arĩa marĩ ho rĩ, makĩmũria atĩrĩ, mũndũ ithe ti ũrĩa wahingũrire mũtumumu ũrĩa warĩ maitho? Githĩ ndangĩahotire kũgiria Lazaro akue? Ya nĩ andũ a mũcene. Prophet rĩu nĩo marĩ o Biblia-inĩ. Tondũ moria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ woka rĩ, githĩ ti ũyũ wahingũrire mũtumumu maitho?
githe ndangirahotire kugiria Lazaro akue. Haya, we kuhena mutumia mwe wa mucene tiwe wa mbere mumuhoyage na mumurekage ona kana muthuri ona athuri ni mathukire riu ni makona mucene twatumia kana atia mucene watigire ura andu wothe. Haya, na wa Ayahudi aria mariho makira haya mwari wa 38 nake Jesu agithie agithinika ngoro muno agikinya mbirira-ini na yari ngurunga na ni yakunikitwo na ihiga. Jesu akiuga atiri eherie ihiga, no Maritha na mwari wa nyina muthikiririe wega. Riu Jesu riu ni mathie mbirira-ini ri Jesu akimera atiriri eherie ihiga. Niigua ni amera ori ni moigire atiri na haria mbere ati ko urare guku ri muro wa maitu ndangirakuire. Riu ni makinya kaburi-ini Jesu amera eherie ihiga, no Maritha na mwari wa nyina ucio ri wakuite ri akira Jesu atiri Maritha, Mwathani, riu mbirira ni ranunga uru muno ni undu ni ikarite mbirira mithenya ina, no wamoretie. Jesu ni amoretie kana ni ranunga? Amerie meke atia? Tendo nyite wega eherie ihiga. Onawe ri Jesu ndenda kumenya kana wahikire ni muguruki, ndenda kumenya kana wahikire kwa rogi, arakwira eherie ihiga ni ndenda guka gwika undu. Tiga story, ndarakwira ore story akimera eherie ihiga. Na Jesu no ni ari na hinya wa kweheria ihiga, no akimera eheriai. Ti Jesu eheriai ihiga. Haya, nake Jesu ni aranunga muno tondu ikarite mithenya ina. Nake Jesu akimwira atiri githe ndikwirire ati korwo wetikia no wone riri wa Ngai, onawe korwo no wetikie no wone riri wa Ngai. Haya, magithengia ihiga. Jesu akirora na iguru akiuga atiri awa ndagucokeria ngatho ni tondu unjiguaga, no ni njui ati hingo ciothe ni unjiguaga, no nguga uguo ni undu wa andu aya me haha nigetha metikie ati niwe wandumire. Oiga uguo agicoka akiguthuka na mugambo munene akiuga atiri Lazaro uma. Nake Lazaro akiuma emuohe na ndame na moko na maguru na akiohona ohetwo rutame uthio. Jesu akira andu acio mari ho atiriri muohorei mureke athii. Message yakwa nini nguga atiriri ati ona riu no kuhoteteke iro ciungi, ona riu no kuhoteteke kuringana na rogano ru twaheo rwigie Lazaro na Maritha. Tiganai no cio riu muthinikire maundu matangi guteithia, tigana namo kana ati andu a Ngai. Mandiko maiga atiriri ati Lazaro riu ni arikitie gukua, na arikia gukua ri Jesu Kristo ni mwathikiria karugano karia kariho agituika ati ni aguthie kumuriukia. No riri ehindire akinyire kuu uguo ri hena undu me Maritha arera Jesu Kristo aramwira atiriri ati murutani korwo urare guku ri muro wa maitu ri ndangirakuire, no na riu ri ni njui no wiki undu wa magegania. Aramwira atiriri ona kungituika ati kwina mathina maingi muno ngereire thiini wa uturo ri nie ni njui ati niwe Ngai no uhote gucenjia maundu maria mothe unginjenjeria muturi-ini wakwa nigetha nyone utheri. Na riu niguo njukire gukumiria ngwire atiriri ati oguo Maritha ari na witikio. Biblia ya Githungu yugaga atiriri even now, irocio ngi even now, ati ona ngikone ndengirie thiini wa ruo runene atia ringi ndaturaga hoyaga Ngai kiiko giakwa gikagira, no ngikora thiini wa moritu ona riu Jesu Kristo no uhote gucenjia. Ati mwana wako no kone ingirite kunywa njohi na andu ni mamwandikiire guthira kwao na gukoneka tutari kirigiriro giake. Maritha akaiga atiri ona riu ri cira nduri urathira, Jesu oka mundu ucio no ekuriuka, maundu mothe ni megucenjia. Jesu Kristo Maritha akiuga atiriri ati orona riu maundu no marikia gucenjia. Ndoka gukumenyithia ngwiriro nawe atiriri onawe maundu maku matikinyete muthia, Jesu Kristo no macenjie. Maundu macio wonaga makurituhiire, maundu macio wonaga mena thina thiini wa uturo waku, Kristo araiga atiriri kuri Kristo maundu macio ni mahuthu muno. Ungitikira guthie Kristo na witikie ati ena hinya wa gucenjia maundu maria mangi mothe, no egugucenjeria tondu Ngai ndahana mundu. Ndungiringithania Ngai na cibu, ndungiringithania Ngai na mundu wa guku thi. Aiko no hota kuriukia mundu ukuite ri ni undu uriku ucio ungirugama mbere ya Mwathani. Aikoro Jesu Kristo no ahe mutumia wina miaka 90 mwana ri ti akunjiguithia ati ndangihota gwika uguo na muthenya wa umuthi, uga no ahote.
gutire undu na ona uriku ungerema Kristo. No mandiko makoiga atiriri, Jesu Kristo riria akinyire mbirira-ini ri akiuga atiriri, eheria ihiga. Ira mundu ucio ungi muriganiti, ihiga niki? Ni maundu maria we weyandikire. No kiuga ehe, nie ni ndakinyire muthia, maundu makwa matingicenjia, maundu makwa ni marituhire, maundu macio we ni we weyandikire. Ungitikira gwita Kristo, maundu macio mothe no macenjie. Jesu akimera eheria ihiga. Muone uria ingika. Onawe ungieheri ihiga ria maundu macio wonaga ta makinyire muthia, Ngai no acenjie maundu macio na atuike wa gukorwo akigaruruka. Mwathani ndarikitie nawe, ungitikira kwiheana hariwe. Kristo akimera eheria ihiga. Nao makiambia kumuhe tu story, ta tu story turia wina tuo. Ehe, ndangicenjia, maundu make ni makinyire muthia, ndai na mundu ungimuteithia, ndai na mundu ungimukinyaniria. No akuria maundu mau mothe. Kristo arikia guka ni atemaga njira. Mwathani arogocwo. Gutira makene maundu mariku uthinikanitio na mothiini wa uturo. Tukire gukwira atiriri, it is not lost. Ngai no agucokeria muturire waku. Na ndiramuririe muthenya ungi ngwire ni atiriri, no ukorwo kiroto giaku kiari gwatwarithia ndege, ona ungiagutwarithia, ciana ciaku no itwarithie. Ona ciana ciaku ikururira mwihoko no itwarithie. We na ciana cia ciana ciaku kaba kwihokaga Ngai. Tondu Kristo wa mwihoka, maundu mothe no maricenjia. Jesu Kristo akimera atiriri, eheria ihiga. Maundu macio mothe ukoragwo wiigeire, macio wonaga ta matangioteteka, macio wonaga ta matangikinyanira, hindi ria Kristo eguka no egucenjia maundu mau mothe, na maundu mothe gutire mundu takamenya ati Ngai wo ni arikitie gucera. Inyuĩ mutire bari ya thina, ni inyuĩ mwetu wa muri athina, inyuĩ ti inyuĩ mwerirwo ati mugutura mumuhoyaga. Asa, we no we ikirire kamukanda kau, ira ucio ngigatuange Ngai ni arenda gukurathima. Eheria ihiga. Ira ucio ngeheria ihiga we tiga maundu maingi. Nigetha Kristo ne ha gukurathima. Ona Kristo ndaramurie kana ni mundu ucio ni aranunga, onio maramuhe sto. Na twatuika atiriri, prophet gwatuika atiriri, ati Kristo hindi yo aroka ri, ona mundu uyu andu ni mokite gucakaya na Mariamu na Maritha. O toguo njugire atiriri, ona we ni kuri andu mwanyitanire nao mugitikia ni warogirwo, nduri muroge, eheria ihiga Ngai akurathime. Mwathani arogocwo. Gutire na kwena nongera andu ingi muno aria maceranaga na niguo ndoiga, muceraga ona andu aria moigaga no wahotirwo, aria maigaga gutire kundu gathie na mugitikaniria nao, o ta aria andu mokite gucakaithia Mariamu na Maritha. No riri Jesu Kristo riri okire ri, cira ucio ndwahingitwo. Ira ucio ungi eheria ihiga, Kristo no acenjie maundu maria turaga wiagiria. Gutira makanio na aria muratwirorera, ona angikorwo wonaga no watunganie na mundurume agikuhenia ukigia mwana no ukiona maisha maku mothe ta mathinikanire, Kristo aroiga atiriri, eheria ihiga, ona riu no njike undu mweru, maundu mothe matuike ma gucenjia. Ira ucio ngeheria ihiga tiga ma story. Nigetha Kristo ne ha gwika atia? Mandiko maigaga atiriri, ati hindi ameheririe ihiga, Jesu Kristo agwetire ciugoro ithatu. Mwathani ni njui ni unjiguaga na ndaigoro uguo nigetha andu aya mamenye ati tithero niwe. Lazaro uma. Lazaro akiuma. Ouma ari akimwira muohore. Ndenda kumwira atiriri, andu itura riri, ndenda kumiriria mundu awitikitie Ngai, ndimwire atiriri, aikorwo muthenya umuthi tucokanirio ni mundu andu metaga kionje, Ngai wa Israeli ni ari muoyo, na gutiri undu Ngai atangicenjia. Aiko ni mwangi uraikara nyumba ihiga, gutiri undu Ngai atangicenjia. Gutira makania uthinikitio ni mathina ha. Aiko ni ukuoya Ngai no tengere nake, ira ona maundu maiko marituhite, Ngai no acenjie. Twana tu twaku tunyitage ugaturathira ukamenya mugatuika kindu thiini wa ritwa ria Jesu. Muri ucio waku nyuaga tia kumwaragiria ta murefi. We thiini wa ritwa we thia na mandiko kira mwa we no augite ati ni na nyumba yakwa yothe turitungatagira. No regere ho. No gathiaga mbere Ngai ukamwira ati ni na nyumba yakwa yothe turitungatagira. No oneke ta we matuko. No oneke ta ikarete mahinda manene muno. No oneke inde mwire muthenya uria Ngai agagucerera ukahanaga to uyu kurotaga muthenya. Tondu maundu mothe no magacenjia. Ruo ruu ruothe uturaga uregeragira no ugacenjia muthenya umwe. Mundu ucio uturaga uhoyagira no agacenjia muthenya umwe. Maundu mau mothe uturaga uthaithagira Ngai, Ngai ti muri ang'uru,
ndogathie kaburi utamonete makihanika tondu Ngai ni Ngai. Na wega wa Ngai ni ati atwe urathima akorathima nginya aria marakunyururagia makoiga ni kuri Ngai wa Isiraeli. Mundu uri hoyaga ni atige guthi kwaga kuhoya, ni athie na mbere na kuhoya. Mundu uri thaithaga Ngai ni athie na mbere na guthaitha Ngai. Iro cio ngi ni kuri Ngai wa Isiraeli. Gutira makania ni maundu mari kugereire, gutira makania ni mathina mari kugereire. Hena muini atiri Ngai ni akumaga thina akahukia kinyararo. Ateko ni ithu turugamite o muthenya o muthi Ngai no aricenjia maundu maria make mothe. Twambararia witikio witu, twambararia witikio witu kuri Ngai na tuthaithe Ngai wa Isiraeli na maundu mothe ni megucenjia. Wetu wombaneirio na thina no uri kinya muthia waga gukua ngoro. Ngurikina karogonoro kanini. Hena mutumia gwake mugunda kwari na kirima. Na karima kau ri nigatumaga nugu ciuke kuu nigetha irie mugunda. Mutumia ucio negenaga mabebe-ini akaiga atiriri, we karima gaka uturaga urithagi utumaga mbembe ciakwa irio ni nugu, muthenya umwe no ukehera. Karima andu aitora makamuthekerera, uyu araiga ati anga karima anga no gacenjie, ati anga karima no gathire, makamuthekagirira. Tori andu mathia kanitha na andu mendete Ngai meragwo aretu uria hoyaga no agitukire ona etagwo ona tiwe Jesu. Niwe andu uria maragia itura niwe andu mahuthagia mundu. Muthenya umwe ri thutha wa ihindi nene ri kambuni ya gwaka bara igiuka, hagethwo tiri haria tiri uria ungithondeka bara ukioneka karima-ini urokaria. Mutumia ucio karima gakigurwo, tiri wothe ugikuo thina wake ugithira. Kirima kiu uturaga wonaga thiini wa muturire no githire. We niwe wonaga maundu ta matangioteteka, Ngai ena hinya. We niwe waikurukirie witikio waku, gutiri undu Ngai ungirema. Ngai ni acenjagia maundu mothe, Ngai ni agaruraga maundu mothe. Ndukeire na ndukemene, ndugate mwihoko na ndugakue ngoro. We muthingu thie na mbere na guthinga witikitie Ngai muthenya umwe no ageka maundu ma kugegania. Ndira kumwira ataki iria ci kundu guku daimoni iria tuhuranite nacio ni nyingi, no itinagiria wira wa Ngai urutike. Tanie maria ngereire ingigakinya ha niguo ngwiraga prophet, bara iria ndwite cia kiroho, guikirio mirimo ekai guikirio one Ngai wa Isiraeli uria ekite maundu ma kugegania. Twaigire muthenya wa Friday tugakorwo twi guku nake Saitani agithie wira. Leo twe kundu guku prophet nigetha wira wa Ngai umenyekane Ngai ekuo. Gutira makania ni maundu mariku ukoragwo wagiragira. We ni woheaga ngoma kamweke mutigane nake, ambararia Ngai waku. No Ngai waku ni egucenjia maundu maria make mothe. Ngai ni egutuma maundu mothe matuike ma gucenjia. No he no undu umwe ngwenda gukwira, kai utangituika serious na Ngai orohani. Utuike Ngai na Ngai serious orohanini tu, wone uria Ngai angigwikira. Gutiri undu Ngai atangicenjia eherie higa. Maundu macio mothe wonaga me maritu, imagine muthenya umwe ndukamona ringi, tondu Ngai ni agucenjia maundu mothe. Niki twihoke Ngai witu, niki tuthathaie ritwa ria Ngai uyu, niki tumwambararie, niki tugoce ritwa riake tondu niwe wika maundu ma kugegania. Ngwenda turugame ithuothe na iguru nigetha tuhoe twambiririe, tutikwambiriirie nigetha twite prophet hatha ndakani kanine matutogorugama ina iguru. Ndingihota keria wega waku Mwathani, no ni ndaku gwende. Nitukwenda gugutia muno Ngai ithe witu mwene hinya wothe. We wiyuritwo ni utugi no kayirwo ni tha nyingi. Nitukwenda gukurathaia muno we Ngai wa Ngai ciothe. We wiyuritwo ni utugi no kayirwo ni hinya muingi. We ndungiringithanio na undu ona uriku, hinya riri na gitio na ngatho ni ciaku Ngai ithe witu. Nitwaguthathaia muno. We wikaga maundu ma kugegania, niwe twainamirira muthenya wa umuthi. We twatiganie na andu aya tukiuga muthenya wa wagatano nitugoka guku, na Ngai ugituoya no areka tuone uhotani uria tuhete. Nitwaguthathaia muno
nĩ twatea rĩtwa rĩaku itheru, amũkĩra ngumo, riri, ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai ithe witũ. Gũtirĩ mũndũ ũhotete kũruta wĩra ũyũ tiga we. Nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya. We ũragiririe tũthinĩkane hĩndĩ ya mũcukani arambararĩte. Nĩ twagũthathaia mũno Ngai wa ngai ciothe. Tũkire kuga we nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũthathaia mũno Ngai wa ngai ciothe, tondũ nĩ ũrekete wega waku na ũtugi waku ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. We nĩwe ũtũmenyereire, we nĩwe ũrũĩte mbara citũ ciothe. Nĩ twagũthathaia rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ kũgiria mũcukani atũnine, nĩ wega nĩ kũgiria mũcukani atũnine. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ kũreka mũthenya ũmũthĩ ũkinye. Nĩ wega nĩ kũreka tha ciaku Mwathani citũrane hamwe na ithuĩ. Kwĩkinya kwĩna maũndũ tũgwĩkĩire mangĩgirio twane na ithuĩ tũkĩambĩrĩria. Nĩ twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre kũingĩra ngoro citũ, ũtherie mehia maitũ, ũtũtherie meciria maitũ, nĩgetha tũtuĩke agĩrĩru a kũrũgama mbere yaku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩikare na ithuĩ. Nĩ wega nĩ kũreka tha ciaku cikare na ithuĩ. Nĩ wega nĩ kũreka ũtugi waku Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ũhotani wothe gũtirĩ mũndũ ũngĩamũkĩra rũgoco ruothe. We nĩwe wĩkĩte ũũ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twagũthathaia Ngai wa Isiraeli. Nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twagũthathaia. Nĩ twainamĩrĩra rĩtwa rĩaku itheru. We wĩ mwega, we wĩ mũtugi, rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Reke icio tũgũikara haha nĩgetha tũigue mũgambo waku Mwathani. Wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha, wĩtĩkĩre gũtũrathima, ũthuthurie ngoro citũ Mwathani. Maũndũ marĩa ũngĩona matagĩrĩire Mwathani ũmeherie, namo marĩa Mwathani ũngĩtũrathimĩra Mwathani ũtũrathimĩre o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kwĩna andũ angĩ moka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ maritũhĩirwo nĩ maũndũ maritũ, maragũthaitha narĩ korwo Ngai wacera mĩtũrĩ-inĩ yao. Gwetũkĩra igongona rĩrĩa tũkũruta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũcerere mĩciĩ ĩyo na wĩke maũndũ ma kũgegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kwĩna mũtumia wĩ haha tũrahoyagĩra mũthuri wake, ũrĩa ũngĩ tũrahoyagĩra ciana ciake, arore inyarirekete Mwathani akaigua ngoro yake inamĩte. Mũndũ ũcio mũriũkĩrie mwĩhoko, o toguo wacerire Mwathani kwa Lazaro, ũriũkie maũndũ marĩa makuĩte megiĩ mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa ngai ciothe, marĩa mothe tũgwĩka haha, maũndũ marĩa mothe tũkwaria, ũrĩa wothe tũkũgweta, wamũkĩre riri na gĩtĩo na ngatho ciothe nĩ ciaku Ngai ithe witũ. Mothe twaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathime, na nĩ wega-inĩ waku na ũtigi-inĩ wa mũrigo Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen na amen. Karibu sana tuikare thĩ. Haya, thank you so much. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa hau twambĩrĩria. Nĩ wĩra wakwa uma gũcurtain raise nĩ ũndũ wa kũharĩria ground, nĩgetha andũ arĩa me barabara no moke. Tũrĩ na itĩ nyingĩ mũno, no twĩkĩre raini ingĩ harĩa hana twĩna itĩ icon itigarĩte, no ciũke harĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria. Nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni we mwĩroreri witũ ũratwĩrorera gũkũ gwĩtagwo Ndutumi. Ta nyitai andũ arĩa maratwĩrorera harĩa YouTube ũgeni moni ũguo. Gũkũ gwĩtagwo atĩa? Mageithio, oya guoko na igũrũ. Na kwĩna andũ matoya guoko nĩ ũndũ wa ithiĩ itikagwe. One ũguo, one ũguo, one ũguo. Mere karibuni sana. Ni na nĩgetha ũhoro tuĩke wa gũkorwo kĩagĩrĩra. Ndũgaikari na mũndũ ũtarakwarĩria, tondũ mũndũ ũcio ti mũndũ mwega. Nwanyita umenya kwĩna andũ maigaga mĩthaiga nginya haha. Ndekwenda kwaria nĩgetha ndĩgeke atĩa? Mũriũ hana atĩa? Ta mũriũ hana atĩa? Kwanyu kwerwo atĩa? Wona mũndũ ũtarakwarĩria mwĩre aria. Ni kana atĩa andũ aitũ? Ũkamwĩra aria, yenda kũgwegwe, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, na tũkire gũthathaia Ngai ũcio. Nĩ tondũ wa andũ arĩa ageni, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja na Jesũ Kristo, na nĩ twĩndũgũ nene mũno nĩ tondũ wa kũhonokia, na nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nĩ tondũ andũ arĩa tũtarĩ nao hĩndĩ wĩngĩ. Nĩ rutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme mũthenya wa Sunday, kĩbindi gĩtagwo kwĩbanga, na mwanjĩri nĩ mwĩroragĩra kwĩbanga. Wena na mũtumia ndĩrokire haranja nĩ nguonaga mũthenya wa Sunday, na ndĩrakuonia mũthenya wa Sunday. Kĩitũre Jesũ roho nĩ tondũ wĩka maũndũ mau mothe. Nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ tũkorwo na TV, na ngĩmwĩra hĩndĩ wĩngĩ nĩ tũkoragwo na nĩguo ngĩona tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo smartphone. Mũndũ na smartphone maitũ. Smartphone. Mũhũrĩro nĩ arageria.
yageria na thĩinĩ wa smartphone nĩ hakoragwo na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo YouTube. Maitũ teiga YouTube. Mũhũrĩro nĩ arage oguo araiga sawa kana atĩ andũ aitũ. Ngai ndarathimanaga na gĩthomo. Niĩ nĩ kĩndĩ mũhe testimony niĩ kuma hĩndĩ ndathomire na ngĩthiĩ thukuru prophet. Niĩ ndiendetio marũa marĩa ndathomire ngĩandĩkwo nĩ kũndũ. Nĩ ndutĩte wĩra Inoro na ngaruta wĩra Kameme na niĩ ndiendetio certificate yakwa nĩ mũrori wa Israeli ũnjaragĩrĩria. Ngai ndarathimanaga na gĩthomo. Ona andũ arĩa muonaga we ona ũngĩrona ciana iria cioirwo ciorĩ na mbemwa ũguo mwathomaga nacio rĩ, wenda kuona nĩ warathime mũno. Ũngĩtĩkia ngũrie weherie ihiga maũndũ mothe no megwĩka atĩa? No mekwagĩra ndũkeyũmie. Rĩu kũu YouTube nĩ tũkoragwo twĩna TV ĩkoragwo kuo na kũu YouTube nĩkuo tũthiaga gwĩka ng'ano na tweka ng'ano tũkahutia mĩtũrĩre ya andũ ũguo tũkora andũ arĩa maikarĩte na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wĩra ũcio Ngai atũhete wa gũtĩo na kwambararia. Nĩ wega njuge maita maingĩ o ũrĩa njugaga maita maingĩ, ithuĩ gũtirĩ siasa tũhũthagĩra. Ithuĩ tũkaga kwĩra andũ no ũhote gwĩka maũndũ mega ũrĩ o harĩa ũrĩ tondũ Ngai nĩ akwendete. Mwĩ mũtumia arĩa atumia arĩa angĩ magĩcambia ũrĩa ũngĩ we mũhoyagĩre nĩgetha hagĩe ngũrani yaku na atumia. Wareherwo mũcene wa mũndũ ũngĩ ũkamwĩra tũtinyitane moko tũmũhoere tuone kana no ime thĩinĩ wa irima rĩrĩkũ. Ũkorwo wĩ mũtumia ngũrani na andũ ngũhe idea oka gwaku mũrĩ nyina nĩ wanjerera kĩambe ũhinge mũrango tũhoe. Kĩra Mwathani twagũthathaia mũno Ngai tondũ wandehera ndungata ĩno nĩgetha ĩndehere o ũhoro ũrĩa mwega. Maũndũ marĩa mothe tũkwaria gũkũ reke mateithie na marĩa mategemaine nawe Mwathani mwaraga gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tondũ ngoro yakwa Mwathani ĩkũnyoteire we wiki thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru gũtuĩke guo. Ekore na mũcene arĩkwĩra hĩndĩ na ihenya ageka atĩa tondũ we nĩ warega maũndũ marĩa mangĩ moru. Ndũgetĩkĩre kũhingũraga mũrango wa kũhũra andũ arĩa angĩ. We mahoyagĩre tondũ Ngai no ahote gũcenjia. Ndũkanaiguĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩiru tondũ wa mũiguĩra wĩiru Ngai nĩwe mũrathimĩte ũcoke mũiguĩre wĩiru ũrahũrana naũ. Tia kũrana na Ngai. Korwo wĩ mũndũ mwega no cenjie na mũico-inĩ rĩ anga tũragĩtũra mũhuro ũyũ wa riũa. Kwanja mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 35 yake gũthiĩ tũrathiĩ. Kĩndĩ mũrie kĩũria nĩgetha njĩte ndungata ya Ngai. Haya. Wathimĩrwo ibuti kuma haha prophet nginya harĩa mburu rĩ. Waheo 70 thigũ mandĩko moigĩte nĩ ibuti ndagũthimĩra kuma haha ũthiĩ nginya harĩa. Haya warĩma wakinyia 35. Ũtigĩte rĩrĩa ndũkinyĩtie ibuti gatagatĩ. Rĩu nĩkĩ ũreka? Nĩ kumĩria ibuti ũreka atĩa? Na ũmenye kũringana na mwene ũrĩa ũrĩmĩte na gũkũ thutha no gũtũme mwene ige ũikare kana umĩrĩre o handũ harĩkũ. Mũndũ wothe ũkinyĩtie mandĩko marĩa moigĩte mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 35 mandĩko moigĩte atĩ tũhetwo mĩaka 70 na yathiĩ mũno tũkaheo 40 nayo ĩihũire mĩtangĩko na kĩ. Rĩu kwanja mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 35 abatie gũkorwo agĩthagathaga ngoro yake. Korwo wĩ mũndũ mwega kana atĩ andũ a Ngai hoyagĩra ciana ciaku gũthaithaga Ngai maũndũ ma wĩhia tigana namo tondũ Mwathani no kenda gĩkoro ũyũ kana atĩ andũ a Ngai nĩ kumĩria tũreka atĩa. Na ndĩrona andũ aingĩ twĩhaha nĩ kumĩria tũraimĩria. Nĩkĩĩ tũtuĩke andũ ega? Nĩkĩĩ tũcenjie itũra rĩrĩ? Nĩkĩĩ itũra rĩrĩ tũrĩhoere tondũ Ngai nĩ acenjagia maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kĩrĩa gĩatũma tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ihenya rĩrĩa twarĩ gũkũ andũ arĩa mũndũ twarĩ nake gũkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ guoko igũrũ angĩkorwo warĩ gũkũ one ũguo one arĩa twarĩ nao gũkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩhingũrĩra Mwangi nyũmba ĩno Toni nĩ arĩ ho na Toni nĩ onekaga atarĩ mũkenu hĩndĩ ĩyo. Nĩ athekaga no ngoro yake nĩ onekaga ĩkĩinama mũno. Na kĩrĩa gĩatũmaga nyũmba Toni iname nĩ rĩrĩ tondũ Mwangi ena nyũmba ya ihiga no Toni twamũtiga karungu bĩ karĩ harĩa kĩanda ona gatarĩ gathiminde kagayanĩtio na riko. Mũndũ akĩruga ndogo no ĩramũtongorera arĩ ũrĩ. Toni akĩoneka atarĩ na hinya mũingĩ mũno. Mwathani agĩtwarĩria ona mwana ũrĩa mũtikamũtige ũguo. Na tũkĩrũgama na tũkiuga atĩrĩrĩ Toni nĩ tũkũmwakĩra. Na kwĩ Jumatatu tũkiuga atĩrĩrĩ wiki ĩrĩa ĩngĩ mũthenya wa Friday nĩguo tũgoka kũhingũrĩra Toni nyũmba yake. Nĩguo twĩgire kana tũtiũigire. Mũthenya nĩ ũyũ kana ti ũrĩ kũngĩ.
muthenya ni uyu ndirakwiraga ni uyu muthenya ni uriku riu nikio tukire guku nigetha tuonenie Ngai wa Israeli no eranire kindu na hingie oguo Ngai erire to ni mukionaga na maitho onawe no akuhingirie maundu macio mothe magutitikaga ndugakue ngoro na to nginya tutume onawe no akuhe uhoti tondu Ngai ni ari hinya na ni acenjagia maundu tondu Ngai ni wakuhokwo muno riu tukire guku riu kuma riu hinde twagiukire guku tuigite tugwakira tuni nyumba ya rumu imwe bata hinde turathia kumwakira tutina mwakira ya rumu imwe turamwakire nyumba ya rumu igiri nigetha akorwe na bedroom na akorwo na sitting room na nyumba iyo turameo na mahiga turekira mabati tukamekira mabati tugacoka thiini tukamihura cardboard nigetha toni ndakaigue heho tugacoka tukamwikirira thitima ona uri arahura ruhi tugacoka tukamwikirira thitima muthenya wira ndirari guku ndiramurehera gitanda kieru na ndiramurehera miringiti na ndiramurehera gapiro kamwe to ndari na mundu riria akamenya akaigua ni akenda mundu agoka na piro na riu toni kuria kianda ni ndironire handu ha kumuhe giti tutikumuhe giti tondu toni maita maingi muno ndendaga wheelchair na kire gitumaga toni age kwenda wheelchair tondu arabatara mundu wa guikara akimutindikaga no riu enda guikara thi nigetha ahote guthie na nderuo toni ni athia kanitha kuma guku nginya kanitha-ini kou guothe ni wothiaga na we utindaga toro rocio ngiwirute na tindutu kana ati andu aitu riu toni kou guo turamwethera mugeka mugeka aritindaga hau iguru koguo ena mugeka mwega muno turamureheire muthenya wa ira na nyumba yake ni njega turacoka toni riko riu araikaraga agariru no maitu no warugagira riko riu no rio nake na riko riru riko riega tumwakiire uguo na rigakorogwo ni riega keituhure Jesu ni tondu horo ucio kioro ni kiramomokaga ndio arathiaga atia ni turamwakiire kioro kieru maundu macio mothe mekitwo ni Ngai wa Israeli tondu Ngai ni arutaga mundu Ngai ni akumaga thina akahukia kinyararo kuona ati ni umuthi Ngai ni akumaga thina onawe Ngai ro gukumura thina maundu macio mothe uturagwo hoyaga Ngai no ambararie kamwe gacenjie miturire yaku riu toni riu tukire nigetha toni twamwirire maundu macio mothe na maundu macio mothe ni turikitie ni tumwikirire ku guothe riu kindu kiria gigwika riu ni toni aingire nyumba yake na ikare kuu na Kristo angikorio no wamuheire nyumba iyo akoiga ni murori wa Israeli uri utahitagwo ni toro tondu ithwe gutire mundu tungihota gucenjeria muturire Ngai atekwenda ithu no kwihokeka twihokekaga oro hanini tu nigetha twote guthie kundu kuria kungi na tuima guku riu guku by the way ruciu kiroko turathi kundu gwitagwo Kambirwa hena mutumia nake mumokere ni nyumba matiri na gwa gukoma mena ruo ruingi muno riu kuu nikuo tuguthie twambe kambi kuu uguo nake mutumia ucio tumuteithie tumwakire mucii we no wende gwakirwo tiako ngia mutwe Ngai arogutumanira to nginya gwakire njuria atiriri kiuria kia micio nigetha turugame na iguru twiharirie kuigwa kio kia mwathani ri ungienda kuheo kana ungienda Ngai akurathime uheanage ndamuhoera Ngai amuhe nigetha muheanage wanyita murori wa Israeli aromutuga na mutugire wa matu-ini nigetha muheanage nigetha mutuike kirathimo kuri itura riri kamwisho fiu tondu mwaria muno prophet na gaka niko kamwisho wona ndaria unjire we gutindokio ni kamwisho mutito no waheire mutito muonaga mutitoi ukigwata mwaki ugifiririka iguru wafiririka iguru ri nacio nyamu ciothe ikiumuruka nigetha itikahie nyamu ciimuruka nigetha itikahie ri sikiambia kwirorera githaka gikihia ciothe tondu itina wiki na gutindu cingihota gwika atia gwika riu ri cierorera ri kanyoni kamwe kari kanini kanyoni kanja ri gakiuga atiriri
ni ndikwirorera githaka gikihia gwika atiriri ona unini wakwa ri ndithia ngoya mai na mukanye ngoka ngaitiriria handu hamwe ni gutheka uratheka kanyoni gagathie rui gagoka gagaitiriria mai no hindi o njogu na nicio cingihota gukua mai maingi na nyamu iria inene ikirorera githaka kanyoni kau getagwo hummingbird ira uziuge hummingbird maitu taiga hummingbird one oguo ni arageria ndenda gukwira atiriri no ukorwo no hoti munene ota kanyoni kau ri ore ungihota gwiko na wi munini ri tiga kwirora githaka gikihia ikoroka undu no ko ni kuhoya ungihoya ndagika 30 hoya no ko ringi mundu ucio muriganitie nake hau uguo ri abataraga mundu meguthi mwarie nake umumiririe wirute uthio mwarire maundu mothe ni makagira kiria mundu ahandaga uguo tu wewe ndagira andu arangi mauru ona we no weka atia no moke no ko kagetha koguo tuyoke Ngai nikio tukire guthathaia Ngai ucio wa Israeli nigetha ritwa riake ria barari na ritwa riake rituike ria kugocwo ntondu njui nigucoka ha indingi ni kwenda gwita prophet ukioro haha nigetha utuhe direction kuma haha wapi makofi yake tumpigie makofi karibu sana urera indungata Ngai makofi mega ari mutumia utarahura ria ndikane gukumena kumena turira indungata Ngai makofi mega turira Ngai wa iguru makofi mega andu tumi matiugaga ngemi na makiugiririe ngemi kwi Ngai tana kigwikana murimo uri ungi mutikianire nigetha maigue kwina igongona guku ndoi mahota kuga ngemi ngugiahutia muheka mutu nitukenete ngugi na ndungata Ngai Reverend Ndegwa Bull tondu wa gukana chifu witu na atongoria othe Ngai wa mwaro murathima na romwika wega ona nyue mukite kuona kiama toni Ngai akimurathima Ngai wa mwaro murathima amen tutikumuiga muno tondu mathaa no mathiu na nitui kuri marithire ingi kundu kuraihu tukwendaga turugame na maguru maitu tiga kuhingika korwo ni mucemanio wa haria muheo magana mere thuraku ri githi guku ni maumiriria thuraku na nikie thuraku ciikite riu thuraku ikariana arekei twaranirie mandiko thini ibuku ria Matharu gatwaranirie ni thuraku iraria niki kurathie mwaki tugite ngina nyimbo mugokira tene moregete kuga Jehova Mwathani kuma kiambiriria niki tika mangiugite ogu turenda kugocithio nyimbo igiri nigetha ndimugunjire nigetha tuthie wangi tondu muthi no turi twina ngina seminar ni wega Ngai wega makiria obe waiurirwo ni tha ndugaruruke kio ndirikanaga anewatekile wega thuri metagwo ituge maudu anake metagwo jaba nodoti airetu metagwo ikeno arerea maikarete thĩ ng'aragunen mahoni lie ngoro yakwa naho ni njega gutire kindu kiega ingĩhoya njage tondu wi muheani wa indo
indo ciothe njega na nikio ngoro yakwa iyurite inya tuine iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uyurite inya Yesu na nikio ngoro yakwa iyoire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu iriri. Ni ndigaga githomo tondu ndiramenya kuri matekunyuite gacai mokire o gatene ta mutumira randora haria kainama. Maritwa makwa njitagwo Prophet Peter K kana Bishop Peter, hujagia na kiogona kiitaga Christ Impact twi haria Ruiru. Makanitha macio mangi me Naikuru na makanitha macio mangi me itura ria Bisiri Kajiado County. Na ndikenaga tondu wa gukorwo na makanitha maingi, ngenaga tondu wa ritwa rakwa kwandikwo ibuku-ini ria muoyo. Ningi gutuo ndungata Ngai ndio mundu munini na Ngai kunjagura. Mwathani agocwo. Undu umwe ngugi tuhetwo ministry ikoragwo indito muno, ona moigwa ngugi ni akanagira sometimes ni athiaga handu tondu no mundu ringi mbeca ikamunyihira. Bwana asifiwe, haleluya. Tondu no mundu na ndari giti kana mbeca hetwo ni CDF. Mwathani agocwo. Ni andu eraga mamu support na ringi tondu ni turutaga wira nake, ona andu aria ringi maramu support ta riu ino irakagwa ya ritwa nyumba ya Mwangi. Mwathani agocwo. Gwakora kuri mamuhe mbeca cia nyumba ya Mwangi, riu ningi maigwa hena ungi ningi urakirwo o mundu ramuhete ukona ringi mundu no mundu itiguo na mena maundu maingi. Bwana asifiwe. Uri uraheanite cia ino nyumba ya brother yake ndanaheana cio. Bwana asifiwe. It is a very tough ministry na ni utungata muritu rabatara Ngai. Bwana asifiwe. Undu mwingi kuha tondu ringi no wage kindu gia kumuhe ukahoyagira ngugi wakara kogwa Ngai amurathima. Githe mutirona haria nyumba ya Mwangi rakinyite, Ngai aramuhuthira irarika. Nyumba ingi kari na miaka 10 kana miaka 5, Ngai aramuthira arika na mieri na mweri umwe. Bwana asifiwe. Na riu ningi no ni akira brother yake mukamuhagira Ngai amuturie na Ngai amurathima. Tabrukia uko tumurathime. Ngai amurathime. Ngai amurathime. Ngai amuongerere miaka ya gutungata na gwakira andu. Ngai emeni. Ndikwenda kumuiga muno, ngwenda tuigue ciugo cia Ngai nini na they very precise. Ni thaa cigana ndorera? Thaa mũgwanja na kuota ta makona ndingĩthiĩ ndagĩka ici akĩra 30 gũhunjia ndagĩka 20 ũndũ kanyoneri na kanjũ no anjie kuga nani arĩa maikaraga tũgakĩhũta. Ngĩrĩ mũciari ona nĩ njũĩ andũ nĩ mahũtaga. Ta rĩu kwacogwo wekogwo weribariboguo rĩ kainya karĩa ũkũnyuĩte gacai githĩ gatiathiĩ njoke ngũigĩre mathaa haha ngũnjĩrie mathaa matara ũtarĩkĩte ndĩrenda. Shaitani arohotwo. No undu mwe wahunjia ndimwire na ndika pastor kuna aria kwira akinya tariwo na andu ta yothe riu anyita kanyitwo ni miaki ataru sade ndahunjitie gwakwa ona sade no ngahunjia ithu to wega gwithima we urona atia andu awirugo ngoma ya wiru rotoma taroro cio ngirore maitho make mahana oko ne mabura ki umenye niwe ngoma ya wiru rotoma tondu roho wa wiru otoma ngina mundu anjie kuhoya mahoya moru akanjire kuruta magongona moru akanjia guthie njaga utuko atari nguo akihoera mucio wa mundu uri ungi uharagane. Ugai maro macio marotoma tukurathima makiendaga na matekwe tugwaka nyumba makiendaga na matekwe ciana iguthoma andu makiendaga na matekwe. Uga nie ndio moria mekurathimwo. Brief kuria Johana 4 ngugindenda uthomere 4:7 nginya 20 nda ngugi agathomera tondu ndio igithoma gikuyu wega 7 nginya au 20 tuguthi henya nigetha tundamira ndeka 20.
na riri mutumia Mũsamaria agĩũka gũtaha maĩ nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ he maĩ nyue. Hĩndĩ ĩyo arutwo ake nĩ mathiĩte itũũra-inĩ kũgũra irio. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ weri wĩ Mũyahudi na niĩ ndĩ mũtumia Mũsamaria. Noguo Ndĩ Mũsamaria ingĩkũhoya ũngĩhoya maĩ atĩa? Ayahudi gũtirĩ hĩndĩ mangĩanyuanĩire maĩ na Samaria. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ korwo nĩ ũĩ kĩrĩa Ngai aheanaga ona ũkamenya nũ ũrakũhoya maĩ rĩ we nĩwe ũngĩmũhoya nake nĩ angĩkũhe maĩ marĩa matũragia mũndũ muoyo. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ mũthuri ũyũ we ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũtaha maĩ nakĩo gĩthima-inĩ kĩriku. Ũngĩruta kũ maĩ macio matũragia mũndũ muoyo? Gĩthima gĩkĩ rĩ twaheirwo nĩ ithe witũ Jakubu nake atũraga anyuaga maĩ kuma oro haha. We mwene hamwe na ariũ ake na ũhiũ wake. We ũkwenda kuga atĩ wĩ mũnene gũkĩra Jakubu? Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ mũndũ wothe ũnyuaga maĩ maya nĩ anyotaga rĩngĩ no ũrĩa wothe ũnyuaga maĩ marĩa ngamũhe ndarĩ hingo akanyota rĩngĩ. Maĩ marĩa ngũmũhe mekũhana o ta gĩthima thĩinĩ wake kĩrĩa kĩriumaga maĩ marĩa matũragia mũndũ muoyo ona mamũhe muoyo wa tene na tene. Kinyia hau geithiria mũndũ mwĩre nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũmwĩre nĩ kiugo kĩa Ngai. Harĩ andũ mataragithania harĩ ika andũ agũkoma rĩu Prophet Peter ona ti ũhoro wa kanitha ũrĩa ũthiaga. Ndĩrenda kwaria ciugo nini mũno ũhoro wĩgiĩ kwĩmenya ĩro ũcio ũngĩ kwĩmenya. Bwana asifiwe. Maandĩko twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana twaigua Jesũ nĩ gũthiĩ mathia makĩhunjagia hamwe na arutwo na makaima itũũra rĩrĩ magathiĩ itũũra rĩrĩa rĩngĩ. Jesũ akumio na maandĩko matwĩra hĩndĩ ĩmwe makĩgerera itũũra rĩa Samaria. Jesũ akumio thengia Jesũ gũtuĩka Mũyahudi na arĩa marĩ nao marĩ Ayahudi magĩtũrĩkĩria itũũra rĩmwe rĩa Samaria. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio ngĩtuaga ti ũru gũtũrĩkia ona ti ũru kũhĩtũkĩra tondũ thĩinĩ wa kũhĩtũkĩra mũndũ amenyaga maũ. Mwathani aroheo goci. Na maandĩko matwĩra marĩ ahũtu. Jesũ akumio na nĩ makwĩrire gĩthima kĩmwe kĩarĩ kĩa Asamaria. Jesũ arogocwo. Mwathani akumio na gĩthima gĩkĩ kĩarĩ kĩa Jakubu. Jesũ akumio na nĩ kĩmwe kĩrĩa gĩathikĩtwo nĩ thũ ciao Amaleki na Midiani. Mwathani arogocwo. Na gĩthima gĩkĩ ndaingĩra thĩinĩ wa meri ya roho nĩ kĩrĩa gĩetagwo Rehoboathi. Jesũ akumio ũguo nĩ kĩarangĩragwo na gĩgakunĩkwo nĩgetha gĩtioke gũtahio maĩ nĩ thũ ciao. Ero cio ngĩmenyera gĩthima kĩrĩa Ngai akũheire ona to kanyũmba gothe ũrĩtonyaga kanathi to kuothe nyũmba ciothe cia mahoya ũrĩtonyaga menyaga gĩthima kĩrĩa ũrĩnyuaga maĩ to ti thima ciothe cirutaga maĩ me muoyo. Mwathani arogocwo. Jesũ arĩ mũhũtu ona arutwo marĩ ahũtu agĩikarĩra iga rĩrĩa rĩa gĩthima kĩrĩa agĩtũma arutwo mathiĩ thĩinĩ wa shopping center magethe gĩa kũrĩa matigakue nĩ ng'aragu. Jesũ akumio nake mũtumia ũrĩa warĩ Mũsamaria agĩũka agĩkora Jesũ gĩthima-inĩ. Hallelujah. Akora Jesũ gĩthima-inĩ arĩ na kabũyũ kana kĩrĩa magĩtahagia maĩ nakĩo kana kaihũri whichever way no ndĩrona tarĩ gĩtoo. Mwathani aroheo goci. Jesũ akĩra mũtumia ũyũ he maĩ ma kũnyua. Mwathani aroheo goci. Ngwenda ũndeithie tu na maĩ ma kũnyua nĩ ũndũ ndĩ mũnyotu. Nake mũtumia akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ we wĩ Mũyahudi na niĩ ndĩ Mũsamaria na tũtinyuithanagia maĩ. Hallelujah. Na tũtirĩ thirito na tũtirĩ ndogo. Mwathani akumio akĩmwĩra niĩ ndĩrenda maĩ ndina kũrĩ ũhoro wa mĩhĩrĩga na iruka. Jesũ akumio no ndaigana kũhe Jesũ maĩ. Jesũ agĩthiĩ na mbere na kũmũtungata akĩmwĩra ũngĩmenya nĩ ũrakũhoya maĩ we nĩ ũngĩmũhoya maĩ. Jesũ akumio akĩmwĩra mũthuri ũyũ nĩ maĩ marĩkũ ũranjĩra wĩ namo na ndakora thĩinĩ wa moko ona kabũyũ wa gũtahĩrĩria maĩ ndũrĩ. Akĩmwĩra nĩ maĩ me muoyo. Mwathani aroheo goci. Gĩthima gĩkĩ inyuĩ nĩ mũkaga thengia gũkorwo kĩarĩ kĩa Jakubu thoguo ũrĩa wamwenjeire gĩthima. Arĩa mokaga gũtahia maĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ nĩ mathiaga na makanyota no arĩa manyuaga thĩinĩ wa gĩthima kĩrĩa ithe witũ enjete matinyotaga. Ũcio ũngĩ ndũgetukanie ndũkahoe Ngai ng'eni. Ngai no agoka mũthenya ũmwe. Ngai no akarathima ciana.
ituike kirathimo kuri we. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Hurira Jesu ruhiru wega. Thina uria turi naguo muthenya wa umuthi. Itura riri tirwatia. Thina uria turi naguo andu a munyutha ni tondu andu ni mathire makenyua mai maithi maitare cia Ngai iheo cio igikoma. Andu magethi makerika makenyua mai thiini wa ithima cia divination kana cia uraguri kio kiria Ngai amahete. Rora mwari wa thoguo na murathoguo mwira unyua mai. Githia ACK agenia PC no ni kuri tuthima mathimekare agakunda ugatukania ithima ero cio ndugatukania ithima wira ndugatukanie mai matitukanagio iganone kanitha wanyu iganone kiogona kiria thiaga tondu kuu nikuo kuri Ngai muno. Eithia mundu mwire nie ni nguturia gwitu oguo kuhana ona kwarara ni ngurania nakuo. Oh haleluya. Mwathani arawaso. Mutumia uyu Musamaria Reverend Bull augaga nieyuwi nie ndi Musamaria na ndoa mari nderu tondu Samaria ndio tamari na nderu no Ayahudi mahanaga Reverend Degwa Bull mari andu nderu oguo ndabatire kuoya raini ni amenyire mundu uyu kuringana na ruteru uria rwacuha ni Muyahudi orocio ngini wiwi arakurata na ngina kanitha atagithiaga. Akoye kuhi murogi Ngai agutaganure maguru ngina uri mukwambataga ri magaka ukigitorogiaga andu atia maguru macio maimbe ndugathiage handu ngome ino ndakira matigetu makiohire andu muno. Ciana cia thomire ona mationaga wira tondu agatumia kamwe karogi karokua no kweta nyenja wete maguru iguru guo. Shetani bila kichungi. Ndukare kadwa munyutha mathereme shaitani wa kagere pepo hoto fiu wage sama wa irio utumia ucio Musamari akiuga atiri nie ndi Musamari na we Muyahudi muthuri uyu tutire thirito na tutingiranaga na niwe tutiaranagiria ndukahoe mai na kwasa mutumia to nie menyete andu a munyutha mwambie kwimenya kamenya we nduri wa kuhoya hoerwo nduri wa kuigirirwo moko uguo ai kiongo kiu giaku ni kia Ngai to handu hothe ri ukaigirirwo moko ngoma ingi murutite kuku muraigirirwo moko mugethia mambatha no tuku Ngai umetigete guku munyutha Ngai uria wa Isiraeli andiragoca Ngai muno murathimo batha mugaitwo na waya ugacoka mugaikio Shakahora Gashakabuna eni akire Ngai uratuma andu maitwo tondu gugurukira wina guka utwara Mumbatha utigite Ngai guku Murang'a rocio ngimuri ni rwathi Mumbatha Ngai arandeithia ne fia mwagite eni laini akire gwira njira ndwitikie fatho na kuhoera gukiamuke kai gwitu kai twambitie kuithu ona ithui kwa idi na kwa fatha gatwika uguo akarathima mucio uguo kona andu ni magia ngari to ngina hoero ni wina gikuo gitune na nguo cia white ari mutumira andu atiri haria neke kada kweteria neke giaku ndari nisi urite mathina tondu munabii okira gikua mburi agikua nguku
atĩ nĩ ciana ciaku arohora, agĩkua marigũ, agĩkua meru, agĩkua methi, ona gĩcogo no ũbangĩte kũmũne. Ũcio ũngĩ wĩmenye. Rĩu andũ ingĩ ona mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ maneanire njogo handũ arĩ. Ndũcamũre gĩcogo hau ũkĩinaga. Gĩtiga kuuga baba nĩ wega. Nĩndacokia ngatho mbere yaku. Na ndoima bũrũri wa thĩ ĩno. Ngone wega wakuo. Njereirwo magai marĩa ngoro yakwa. Ũkĩruga gĩcogo kĩra Ngai atĩrĩ wona acamũka rĩ ũtanakaranga rĩ ndwambe ũrie kĩero. Akĩrwo tuagĩra thara. Wambe ũrie kĩero. Kera Mwathani ugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko maku. Niĩ ndĩ mwana wa ũthamaki. Ndirĩ wa gũthira, ndirĩ wa kũrogwo ũkarũma rĩngĩ. Andũ mageria gũkora maguo atĩ ũyũ mũtungu ndangĩrogeka. Ĩno andũ arĩa atungu matirogekaga. No mũndũ ũrĩa mũceke arogagwo rĩmwe akahurutũka agathiĩ. Ugakuma ũmũthĩ. Niĩ ndirĩ wa kũrogeka. Igai mastress macio mũreigĩrĩra. Yanga pressure ngaki. Zube sukari mũkarora macani. Rĩu mũkirie kũrwara igata. Jehova asaidie sana. Laini ya Jehova isaidie sana. Mũtumia ũcio akĩmwĩra niĩ ndĩ Mũsamaria. Na gĩthima gĩkĩ wĩrũgamithĩtie haha. Twenjeirwo nĩ awa Jakubu. Tũnyuage maĩ ho. Tũkanyuithagia ngamĩra maĩ ho. Ona mbũri citũ. We wĩ mũgeni gũkũ. Ũguo nĩwe gũtuĩragia maroho. Mũrohe kĩo gĩa gũkũrana. Mũndũ ũrĩa wa ma na mũndũ wa maheni. O marĩ okuo gũkũ. Ndakĩigua mĩtambo. Tukurokire mundu gwitu tuli ahujia au. My brother ũrĩa mũkũno wa Furu ũcio ũngĩ thutha wakwa nake nĩ apostle na nĩ ndĩ bishop. Kuroka mundu waciagũrũkia cia ngoma. Arakua mbũri ya mami. Kwa sate arathio magakugu gatoga. Harawa iya liva sikia hiva hey lika kubeba chukua iyo. Mũtumia arauga chukua hiyo. Na nĩ gabũri ndagũrĩte kanini ũguo ĩ. Nĩgetha December tũtikagũrage kĩndũ. Nĩgetha gaciarana rĩ. Ĩno ya gũkama. Tũgagĩka atĩa? Agakamana nĩ gũciara tũri. Twathiĩ December tũgathĩnje. Niĩ ona ti mami kũnjĩra tondũ atumia makinya mĩaka 60 marĩ kohinga makoragwo nako. Tarora ũcio gĩbere nĩ ũrĩ kohinga. Ona na mbeca ndangiuga. Auga gũkũ nĩ kwendĩrakua ndĩ ng'aragu nĩ mwandekereirie. Mũgagĩthika na ikũnia. Tharia goco. Na hĩndĩ ĩyo araigua ũngĩkĩenda kũmenya. Mĩaka 60. Harĩa mahithĩte mbeca. Ndendaga mũndũ aikare na hau thĩinĩ. Wathiĩ akora atĩ aya nĩkĩ ndume na hau. Ndugakwĩrĩrie mbĩa. Mbĩa katarĩ harĩa hithĩte mbeca ndũ cienjagĩrwo thĩ tĩri-inĩ. Na nyondo ĩno ya guoko gũkũ. Niĩ njũĩ harĩa mbĩa cigagwo tondũ ndĩ mũnabii. Ruo na ngeri ingĩkaringĩkaga aigĩrĩire guoko haha. Rio gĩra ndagĩtarĩ akauga haha ndĩatira ndura. No niĩ njũĩ ũrĩa haha. Geithia mũndũ mũrarĩ Ngai nĩ areka maũndũ mega. Onake agĩtũtengũrire. Ĩro ũcio ngĩaragia ma. Tondũ manĩyo akahingũrĩrwo kwanga. Mami mbũri ĩrathiĩ ngĩrwo nĩ mũtumia wĩ hau atĩ haiya mbũri mwatwara ngĩũria mbũri ĩrĩkũ. Yohererio nduthi-inĩ.
ngĩhũrĩra mũthamaki ũrĩa ũgĩthamakaga kũu. Mbũri nĩ kũ yathiĩ? Andũ a gũkũ me ngoma mũno nginya icio wĩ mũhe. Ngĩra mbũri yathiĩ na ndunga. Ngĩmũria ndungata ĩrĩkũ ũcio nĩ mũgũrũki. Mbũri ya mũtumia ndigwa wakua yake. Na mbĩte akua macogo mau. Ndohora iga ũndũ kũ nĩ nguohora. No nĩ kũnina rani. Theboro indi ngĩthi na ngari. Gĩtua kũgĩra mbũri akĩnjĩra wagĩra mbũri ũkamĩrehe kaburi-inĩ. Nĩ mũticaga andũ. Ngĩmenya niĩ na mbũri. Ũcio ndũkahenio. Andũ gacoe kũhenio. Tondũ Ngai nĩwe wohoraga ti mũndũ wohora. Ũyũ githĩ ti Ngai ũmuohorete. Akamũrathima akagĩa kanyũmba. Na ngari mbeca ciake. Githĩ ti Ngai ũramũtũmanĩire. Ngai ũcio ũramũtũmanĩire arogũtũmane. Jesu akĩra mũtumia ũngĩrĩkia tondũ ndigũikara. Atĩ ũngĩmenya nĩ ũrakũhoya maĩ. Ũngĩmũhoya maĩ we. Tondũ maĩ marĩa ithe aba aheanaga nĩ maĩ matanyotagwo. Nĩ gĩthima gĩtakahwa. Akĩra mũtumia ũcio maĩ marĩa mũgera thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ. Mũndũ anyua maĩ macio nĩ anyotaga. No kiugo kĩa Ngai kĩingĩra thĩinĩ waku. Ndũngĩhĩngĩcwo nĩ anabii. Ndũngĩhĩngĩcwo nĩ acio mena raintari cia Ngai. Jesu akumio. Na njĩraga andũ mamenye gwĩthomera kĩrĩkanĩro. Na ũmenye kwĩhoera. Nĩgetha mũthenya wa ũru rĩrĩa ũgoka. Nĩ ũgatonya maandĩko-inĩ. Ũrĩcokĩmenya kwĩhoera. Gwĩthomera kiugo. Igana mathoma maandĩko. Akiona Biblia matirĩ. No ihĩndĩ rĩa ngũrwe akoragwo acurĩtie harĩa nĩgetha karogwo. Ihĩndĩ rĩa ngũrwe rĩkoragwo acurĩtio harĩa burĩmu-inĩ ya mũrango harĩa igũrũ na harĩa thĩ na harĩa riko-inĩ. Na rĩu rĩngĩ rĩkaigwo harĩa ha ng'ombe. Na rĩu rĩngĩ rĩkaigwo ha mwanake ũrĩa ũteithagia mũciĩ ũcio. Ndakaro. Tondũ ũcio nĩ ihĩndĩ rĩa ngũrwe. Ndũrabatara kũgira mahĩndĩ ma ngũrwe. Tondũ we na mũrogi na mũhoi ngoma mwĩ kĩndũ kĩmwe. Wagĩrĩire wethe kiugo kĩa Ngai. Ciana ciaku cigakĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Kũiga mahĩndĩ ma ngũrwe. Na maĩ mangĩ matukanĩtio na cumbĩ na igata na tũmathugumo tũnini. Acio ndĩraria ũhoro wa marĩ o gũkũ. Nĩ haitenda gũkũrutania mbere ya andũ. Ndĩmarutanie. Ndonye ũguo njoke thiĩ ũguo njoke ũthiĩ ũguo. Harĩ mũtumia harĩa ngoro ĩramba tu. Ndikũmarutania no Ngai arogũkania. Ti atĩ ndirona na ndiũĩ. No tondũ ndigũkĩte kũrutania. Mũthenya ũrĩa ndĩgũkũrutania nĩ ũrĩ ona we. Na ndigakwĩra ngakumĩrĩra tene thinacara. Ta rĩu rĩ. Nona nyũmba ĩrĩa ya Toni. Ĩrĩa. Ona maguta nĩtũgĩitĩrĩire. Ndaigua he mũtumia ũrokire kuo gũthiũrũrũka ndini kĩegwĩkaga. Athiũrũrũka ndikana nĩ njeri kana nĩ kuoha kana nĩ kĩ. O akĩaragia. Nae kĩndũ egũtanuka ndini kĩegũtanukaga. Mũranga kamwe atuĩkire gĩthii. Rĩu nyũmba ya Toni ũyũ ũgathiũrũka kau. Gĩtie Mikaeli. Haya. Twamwe thikũ mũgwanja. Akorwo aterirĩte. Agaumana nake nĩ Ngai. Thikũ cigana? Thikũ. Ona ti thĩ tũkũmũkora nĩ rũgongo. Tondũ ekũrĩo nĩ njũkĩ. Nĩ mũhũre nĩ njũkĩ. Tondũ nĩ ingĩtua kũmũnyita ũguo rĩ. No atwĩ kamera-inĩ. No ngĩrwo nĩ thigari. No njũkĩ. Yahũrwo nĩ njũkĩ. Twara njũkĩ borithi.
kana ore mundu ambataga handu karemento ndo ni gwaturima atumbuke ogwo takiwaru atumbuke giturorogaga andu kiugo kia Ngai ero cio kiugo kia Ngai nikio gituragia mundu muoyo. Yesu akira mutumia ucio ati nigetha njikare thi mai maria ni ingikuhe Yesu akunie mundu ndacoka kunyota. Riu ningi mai macio nimo matwaragiriria mundu uhoro-ini wa muoyo nundu githima kiria Ngai enja iguru ritu kana thiini witu gitikahwa na gitigathira. Hari undu umwe ngwenda kumwira andu a Munyutha mwihokei Ngai tu. Amwe mehokaga hinya wa mbarathi angi makihoka icoka ciao. Haleluya. No aria mehokaga Ngai matigaconoka na matigathira. Ndoka kumurathira undu umwe ta munabii. Kana itura riri na andu a Iru na andu a Ngoma ira andu acia thiku maundu mao no mariagirira. Ira andu acio mehokete Ngai matikagie na kumaka ni tondu ni mehokete Ngai. Mundu ucio mehoki Ngai ndari thinikana ndari kua ciana ciake itiri haragana mucio wake nduri haragana kuona ni hokete Ngai. Ni Ngai unjariire ti mundu itakire wa guku njikara Kasarani ng'ombe raumaga iria ikorotwo ikahiukia ninyua guku ni ndire wa guku ngehumba nguo kuria nigo Ngai anjirire mwana urathomete angiarehe degree agatuika aikara kambi oyo wato ni guthiurukire kiroko giki mwathani arorwa na ngoma icio mwathani arorwa na arogia cio Jehova Ngai aroma maconora. Mandiko maiga mundu mukamurogi ndagature muoyo aikorwo ni kuri mundu mukamurogi unyitete njata itura riri akanyita kirathimo gia itura riri Ngai ndakareke ature muoyo. Na tondu Ngai no mwega tunyue thiini wa githima kiria ki muoyo maria matakau njugu nie ne gwenda Ngai umenyage ningenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩ rĩra wega maitho maku nĩ mambaraga mamuoyo naguo nĩwe waheire ũgi ũngĩthengia hinya waku Ngai wothingu wa Iburaimu ithe nĩũndũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria rũithandũkũ ũrĩa mwĩtwaku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko woririkana Joshua ngombo yaku we Jehova agiririe baba rĩtwa rĩaku theru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria igũrũ
igukaira ni undu wa thina na tondu ri munene na ningĩ ũrĩ mũigua tha tũtongorie Mwathani nĩguo tugakũ amwe Iburaimu rĩa muoyo na tondu ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua watongoririe Musa na gĩtuĩke mwaki rĩrĩa oima Misiri nyũmba ya kombo na tondu ũrĩ mũnene watha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩ Ngai ingũra ye nĩ ngwerũa na tũra ngũgocaga igekwa ngoma ona ndũgetikire kwĩma mũkundirie thikiarĩ kanyongo nĩigua ikĩmagũage kĩmagokĩra gocaga agĩkuĩwa njoire ndĩmuoe na agĩkuũ thakame ona maĩ ĩtuangire ndetana igũrũ hingũrĩrwo nĩ Ngai Ithe na Jesu na Roho maigana nĩ make Ngai Ithe na Jesu na Roho tũmenyererwo tũtungatwo nĩ Ngai Ithe na Jesu na Roho rĩngĩ Ithe wa maroho maitũ twanyia mbere yaku kĩgongona gĩtheru twatia rĩtwa rĩaku na twarĩambararia mũthĩnjĩri twĩtura rĩrĩa mũnyutha wa mũthingu tũrenda Ngai Ithe witũ gũtungatwo nĩwe Mwathani nĩwe mũrĩithi ũrĩa ũrĩithagia na akainukia Mwathani atumia na athuri aya Ngai ndamahotha moko-inĩ maku nigetha Ngai ũmamenyagĩre na nigetha ũmagitagĩre rĩtwa rĩaku rĩromatungatĩra rĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ rĩromaigana na nĩ tondũ wa itũra rĩrĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro na nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũtũragĩra itũra rĩrĩ ndagũthaitha nigetha ũgitĩre andũ arĩa makwendete gitĩra andũ arĩa Mwathani makumagia rĩtwa rĩaku Mwathani roho wothe wa ũragũri na woganga nĩ twaũnyita mĩgwate ndagĩka ĩno araika othe anduma nĩ twamagithia hinya arogi arĩa marogaga itũra rĩrĩ Jehova Ngai ndahoya Jehova ũrũe nao mũthĩnjĩri mwega maroho mothe moru ma mĩrimũ roho wothe wa irumi Jehova nĩ twaũkania twĩ mbere yaku ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga twakuneneia mũno Maijuna wegari dai contaminator variation yako masteraika liver contamination lava kiu ulisai contamination saidia namba yote lidai kila namba yote ya kulivaneta kila namba zote za divinity maraika wote wanalibineta roho zote za kulimazika zote za ridakiuta zote za kufunga nation ya watu wako Baba ziweze kufika mwisho Rabii tawara mailidi masaida na nena damu ya Yesu bination dalia thakame ya River Nation dalia thakame ya Jesu dalia thakame ya Jesu thĩinĩ wa itũra rĩrĩ Ngai narathima tĩri ũyũ Ngai wa matu-inĩ ũtuĩkĩre andũ ya kĩrathimo gũikorwo nĩ kũrĩ na ho wa kĩrumi gũikorwo kũrĩ magongona marutagwo Ngai gũikorwo kũrĩ igongona rĩa rutirwo Mwathani gũikorwo kũrĩ kĩrutirwo kĩndũ gĩa thakame kana sadaka iria irutagwo kana kĩndũ gĩa gũitĩrwo thakame Ngai nigetha andũ mone ũru Mwathani tũrararia na kanua ka Joshua Ngai ũkĩmwĩra kũrĩa gathia karia kĩrathimo ndaria tĩri ũtuĩkĩre andũ amũnyũtha kĩrathimo kũrĩa kwĩna kũhuka kũgĩe na ciana Ngai kũrĩa gwĩthata gũciarwo Ngai kũrĩa kwĩna irumi kũgĩe kĩrathimo
ndaria kirathimo ta munabii ni ati nimekwanjia kugetha mwathani, nimekwanjia kuhanda irio na ikamateithia. Ng'ombe ciao nĩ ikũmateithia Ngai, ciana nĩ igwĩteithia Ngai wa matu-inĩ, ciana nĩ igũthoma Ngai wa kĩrĩkanĩro, athuri nĩ megũtiga njohi ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Ũru wothe ũtũragĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ Ngai, ndaria kĩrathimo ta ndungata yaku. Ũromarathima Ngai witũ, bairo cio ciothe nĩ ndaciohora, ndohora kĩrathimo kĩao Ngai, matuĩke a kũrathimwo mũthamaki. Mĩrimũ yothe ya irumi ciothe Ngai, mĩrimũ yothe ya gũtũmwo na ya gwĩtũma, roho wothe wa gũturwo nĩ magũrũ, roho wothe wa gũturwo nĩ maitho, roho wa gũturwo nĩ mũgongo, mĩrimũ yothe ya gũtũmwo Ngai, nĩ ndamĩkania rĩu, nĩ ndamĩkania rĩu. Roho wa premature death nĩ ndaũkania, nĩ ndaũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya matigũkua Ngai na matigũthira, nĩ megũtũra muoyo ta ũrĩa ũtũraga. Ndaria thayũ na gĩkeno na ũtonga. Ciana cio irotherema, mĩciao ĩrotherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ na Jesũ na roho kwa na gũcokia ngatho. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Oya iguoko tumũrathime, oya iguoko tumũrathime, tuge Ngai aromũrathima, mwathani aromũhe favor, ministry yake ĩrotherema, wega wa Ngai ũromũigana. Kei tũhũre Jesũ roho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Prophet waria o ũrĩa mwathani ekwendete kuga. Otoguo njugire bari iria tũgerire kũndũ gũkũ nĩgetha project ĩyo ĩkĩke nĩ nyingĩ mũno tondũ gũkũ arogi nĩ aingĩ. Andũ mongwenda gũgũtara, ndũrĩ kwa Ngai na ndũrĩ kwa ngoma, ũragagwo ta kagege. Njĩka nĩ wanyita ũhoro wa Ngai ũthiaga atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩmwe nĩgetha njĩte mũtungati tondũ ndoka kũhunjia. Ũthamaki wĩinamagĩrĩra ũrĩa wĩna hinya kũũkĩra. Wanyita na ndĩmũhe example rĩ, President Ruto agĩũka gũkũ Mũrang'a, ona Kang'ata president wa kaunti ĩno angiugaga yes sir. Wanyita tondũ hena kĩrauni kĩnene kĩ igũrũ gĩoka gũkĩra kĩrĩa gĩ kũndũ kũrĩkũ. Rĩu haha we wĩikaraga ndũhoyaga, ndũthiaga kanitha, ndũhingaga kũrĩa na kũnyua, no arogi no mararuta magongona. Ũrĩrogagwo ta kagege, kagege wĩikarĩte ũguo, ndũrĩ kwa Ngai na ndũrĩ kwa ngoma, magongona marutwo magagũkĩrĩra. Wĩragwo either ũkorwo warega Ngai, niĩ ware ndũrega mwaki, warega gĩkeno ndũrega kĩeha. Ũguo tu, either ũkorwo kwa Ngai kana kwa ngoma. Ũrĩrogagwo ta kagege, wĩikarĩte oro ũguo tu, no hena mũndũ gwaku agĩthiũrũrũka, coke ũthiĩ ũrĩe ngima. Ũgũkoma atĩa toro rĩrĩa ndaimono irathiũrũrũka? Koguo Ngai arotũteithia mũno, na ndungata cia Ngai nĩ wega mũno prophet. Kĩhunjio kĩu kiuma nĩ tũrakĩbatara mũno, na hinya wa Ngai ndũrĩ wahotwo nĩ hinya wa ndaimono. Wĩikarage ũkĩmenyaga ũguo tondũ Ngai witũ nĩ arĩ na hinya. Mbere ya tũingĩte thĩinĩ wa seminar, ndĩna mũthuri mũrata wakwa tũkĩte nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. But before ndĩmwĩtĩte nĩ ngwenda gwĩta mũnene. Mũnene ndĩrakũiguĩra tha tondũ itũra rĩrĩ ona ndakwĩra maũndũ marĩa ngereire. No Satan ndarĩ atũhota, no ũkona kwĩna kaũndũ. Rĩu ta mũndũ ũcio gũkĩte gũthiũrũka kũrĩa, egũthiũrũka nĩgetha kĩ? Mũndũ ta ũyũ nĩ wake rĩu ũguo to nĩ ũguo. Nake wega nĩ nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ mũndũ wa Ngai. Rĩu koguo Ngai arotũteithia na atũhe hinya. Mwathani arogũteithia akũhingũre maitho nĩgetha wambĩrĩrie mahoya. Ũkagĩra thaa 9 magĩũkĩra thaa 11 ũgakorwo nĩ ũkĩrire, tondũ mendaga ciana citũ iciarĩre riko nĩgetha ithire, ciathoma ciage mawĩra, citũre inyuaga njohi, no we wĩikarĩte ũguo ta kagege. Tũhoei, nĩ tũcokei mahoya-inĩ andũ a Ngai. Kei tũthaithe Ngai na mũtigetigĩre. Ngai witũ nĩ mũhoko, nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku. Mũnene ngwenda ũkĩhaha nĩgetha tũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ na gacati kega, mũtimũringithĩrie kangĩ. Karibu sana. Thank you so much, Brother Guge, Brother Karaja Guge, our Bishop, CEO, Serene Africa, mũtungatĩri na arĩa othe tũkĩte nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra igongona rĩrĩ rĩa atoni. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Bishop oĩ gũkũ nĩ mũnyutha na ũrĩa makĩria nĩ ndutumi. Wĩgaga ndutumi, Karaja njĩra ndutumi. Bishop mũthenya amenya gũkũ nĩ mũnyutha.
no makiria macio tu thini wa Keria location thini wa Mogoiri division Kahuro sub county. Makwa no manini muno na ndĩraria ndĩ mũndũ wĩna kĩeha mũno tondũ ũmũthĩ twarutwo nguo ĩrĩa tũtũrĩte tũhumbĩrĩte na bishop nĩ weka wega tondũ ũcio nĩguo ũma ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Rĩmwe ndungata ciũkaga agĩũka ndekũmenyaga ũrĩa egũka gũkora, no Ngai nĩ amũhũthĩra atũhingũra maitho. No gatũgwĩthama wĩra ũrĩa twatigĩrwo no akũnina magongona macio, na ti kĩndũ kĩngĩ gĩkũmanina no mahoya. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũcoka gwĩkĩra mkazo kidogo, Sunday tũteng'eraga mũno kanitha tũgathi twĩnyihĩtie mũno, na kaingĩ ako kwĩna ngwatanĩro na tũgacoka, na ako gwĩ kũndũ gũgũthiaga ngwatanĩro kũndũ kũngĩ tũgathiĩ, no gwĩkinya Jumatano Aramithi tũtimĩte thabarĩ cia gũthiĩ kũhoerwo kũrĩa kũngĩ. Na bishop nĩ weka wega mũno, twerwo maĩ matitukanaga, tũtige gwĩtukania. Na ndĩmwĩre andũ arĩa othe makoretwo magĩthiĩ kwa mahoya mathiaga na mbere na gũtuma thũ nyingĩ makĩria. Na ndĩraria ũguo tondũ nĩ kwĩ hĩndĩ ndatwarĩtwo kuo, no kĩrĩa ndaiguire kuo na kĩrĩa ndarutire kuo kumagia hau ndianenda gũcoka. Tondũ rĩrĩ, my brother ũrĩa tũciaranĩirwo, ũrĩa tumĩte ndemwe nake, mami ũrĩa ũnjiarĩte, cũcũ ũrĩa ũnderete hau, my neighbor kũrĩa tũtũrĩte tũthiĩte gũthaka tũkĩheagwo irio kũu, ũcio nĩwe ũrerwo nĩwe mũru, nĩwe ũkorogete, mamu wanyu nĩwe ũkorogete. Agire gũkoroga hĩndĩ ĩrĩa ongaga, rĩu egũkoroga hĩndĩ ĩyo gimarire. Tũrathi kũgĩrithio matũhũhũ na kũu tũgoka kũmena arĩa tũngĩteithania nao. Na ndĩmwĩre haha tũrĩ kwĩna mũciĩ mwena wa rũgũrũ na mwena wa itherero, na mũnjĩra mũndũ ũmwe ũtarĩ neighbor wĩ mwena wa rũgũrũ kana mwena wa itherero, ũthiaga kwĩragwo neighbor ũcio wĩ mwena wa itherero nĩwe ũrakoroga, neighbor ũcio wĩ mwena wa rũgũrũ nĩwe ũrakoroga. Njĩrai nũ ũtarĩ neighbor. Wathi kũhũrithanio na ũrĩa ũgonaga ng'ombe yaku nĩ yatua ũgakora na nĩ erĩire mbembe ciake na ndarakũrĩhia, akanyita agathia kwa ũcio nĩwe ũrakoroga. Tafadhali andũ a itũũra ritũ tũkũbatara gũcoka mahoya-inĩ, tũcoke magomano-inĩ. Hanjĩra tũmenye nĩ hatworĩire kũu ũthiaga kanitha iganwo nĩ kũu. Wabatara mahoya ĩta acio mũhoyaga nao kanitha-inĩ ũcio moke mũhoye gwaku mũciĩ, tũtige gũthiĩ kũrongoria ngai icio ng'ani tũrathiĩ gwethana kũu, na mĩtũrĩre itũ nĩ kũrũgama. Rĩmwe tũrathiĩ tũkagĩra irumi na kũu tũgoka tũkaigĩra ciana citũ, tũkariga rĩmwe na kũngĩ na tikoragwo bishop, nĩ ithuĩ tũrathiĩ kwĩgĩrĩra matũhũhũ na kũrĩa tũgoka tũkarehe mĩciĩ-inĩ itũ, tũkaigĩrĩra ciana matũhũhũ. Tondũ ndamenyera gũthiĩ na kũu ndĩnyitaga mwana wakwa na ngarorio nako, nake ngathi maĩ marĩa tũheirwo na kũu ũkerwo ũka mwana waruga ĩkĩre irio-inĩ, irio icio nĩcio ũrathiĩ kũhe mwana waku, nĩcio ũrahe mũthuri waku. Tafadhali nĩ tũiganwo nĩ kũrĩa mũndũ atungatagĩrwo mũthenya wa Sunday. Na bishop thengio mũno, na mũtũige mahoya-inĩ na moima haha, na ithuĩ no nginya tũcokerwo mahoya-inĩ tondũ ma bishop matikũigana. Tondũ angĩkorwo ndirenda kũhoerwo na mũtinde mũkĩhoera haha mothe nĩ mabure. Igua bishop oiga bana ngũgĩ ahota kũhutia hena kamũtũ. Angĩkorwo harĩa ũkũheanĩrwo ndũgũthiĩ kwamũkĩra nĩ ũkũreheragwo kĩrathimo kĩrĩa tũgũtigĩrwo itũũra rĩrĩ, no nginya ithuĩ twĩtĩkĩre gũkĩamũkĩra. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩringĩtwo haha na nĩkĩo rĩmwe na kĩega gĩkĩ gĩa toni kĩhaha kĩenda tũgũcoka gũikũrũka gũthiĩ kũhingũrana, no ndĩhoe twaye gũthiĩ ithuothe bwana bishop, twaye gũthiĩ ithuothe tondũ rĩmwe hĩndĩ ya tũrahoya kũrĩ ũngĩ nake akoragwo akĩgeria gũtomithia mahoya macio matigakĩre hau. Wendaga kuga atĩa? Kĩrathimo ũngĩaga gũkĩamũkĩra gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩthing'ĩrĩria kĩingĩre kũrĩ we. Na ngũgĩ macio na bishop na mũtungatĩri kũrĩa wothe mũrĩgeraga, Ngai arotũra amũhingũrĩire mĩrango, arotũra amũhingũrĩte nginya
maitho macio ma roho marotura mamuonekanĩire marotura monaga maũndũ macio me hitho-inĩ. Mũthuri ũyũ muona Bwana Ngugi bara iria agereire nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ, ti kwĩyugithia areyugithia, ti kwĩyugithia areyugithia. Bara iria agereire nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ cikamũbuata nginya gwake mũciĩ. Please, nĩtũkũbatara gũcoka makamũnene. Na twĩna thĩna, no thĩna ũyũ rĩ, nĩ ithuĩ tũkwĩninĩra kwĩmenya. Kiugo kĩmwe twerwo kwĩmenya. We wĩmenye we nĩ weũ. Tiga kwenda gũtuĩka thĩna itũra-inĩ. Ũiru nĩguo ũkoragwo wĩ kĩrathi kĩa mbere kĩrĩa mũndũ ambaga gũthiĩ tanambia gwĩka ũru. Tondũ ũiru nĩguo ũtũmaga mũndũ ambie gũkũhoera mahoya moru, gwĩciria ũrĩa gũkoroga, gwĩciria ũrĩa gũthiĩra kũu kũngĩ. Ũiru, twambe tweherie ũiru itũra-inĩ. Tondũ wona tweheria ũiru wona wehera haingĩraga wendo. Ũrĩigua wĩna thĩna ngakorwo nĩ wa mbere gũka. Ũrĩigua ndĩ na thĩna ũgakorwo nĩ wa mbere gũka. Twambe tweherie ũiru itũra-inĩ ritũ. Bwana Ngugi naye mokĩte haha. Tigane rwendo matingĩre haha. Korwo mena ũiru matingĩre gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Korwo mena ũiru tũtingĩre haha. Korwo mena ũiru nyũmba ĩno tũtingĩramĩona haha. Korwo mena ũiru ngoro-inĩ ciao nyũmba ĩno ĩhaha kĩara tũtingĩathiĩ kũhingũra mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo mena ũiru tũtingĩre haha oro na ithuĩ. Please, tweherie ũiru ngoro-inĩ citũ na twĩkĩre rwendo rwa kwenda kwenda ciana ciaku, kwenda ũcio ũngĩ ona ũcio mũriganĩtie. Ona ũcio ona atarĩ thũ yaku, ta maka no okorwo ti thũ yaku. No okorwo kaũndũ kau kagĩire hau gatagatĩ ũkona atarĩ thũ yaku. Thank you so much. Ngai amwende na amwĩke wega. Thank you. Nĩtuge arathimwo nĩ Ngai. Arathimwo nĩ Ngai. Wega wa Ngai ũmũkave. Tondũ Jesũ Kristo thakame yake ĩna hinya. Thank you. Mary uko tugeithie nake Mary ni akwetwo akĩrũgamĩra project ĩno na nĩtũkenaga mũno nĩ tondũ waku. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ no kũmũgeithia mũndũ kĩrĩa na maũndũ maingĩ. Na njuge Ngai atũrĩa mũrathimĩte. Itũra rĩrĩ tweherie ũiru. Ngai ma nĩ mũingĩ. Maũndũ marĩa ndanera gũkũ wiki icio igĩrĩ rĩ. No njuge gũkũ ndigacoka. No nĩ ũndũ wa wendo wa Toni na Mwangi wao no ndiũkaga kũmarora. Ngai amũrathime. Thank you. Kai muhaniria ati andũ aya. Thank you. Kei tũhũre Jesũ rũhĩ. Jesũ nĩwe wa gũtĩo na nĩwe wa kwambarario. Tondũ rĩtwa rĩake nĩ inene mũno tiguo. Na mũtikamake Jesũ witũ hamwe na ithuĩ. No kũrĩagĩrĩra nĩguo tondũ Ngai witũ ena hinya. Na nĩtũthiĩte oro wega. He ũndũ ũmwe ũngenagia, atuĩka mũndũ wa Ngai. Tigana maũndũ maingĩ. Iriaga na mbugi ona kũrĩ. Ndukamake, wewe usikuwe na shida. Wewe wĩtĩkie Ngai na Ngai nĩ arĩ na hinya. No andũ acio no makahotwo mũthenya ũmwe. Na thĩna wao matũraga na thĩna, wao ũtũraga na mathĩna maingĩ, no matũraga. No nĩkĩ ndĩmwĩre tũngĩkorwo twĩna wega wa Ngai, nĩ tũkũhota gũtoria ũru. Na ũndũ Ngai witũ nĩ mũnene. Gatagatĩ-inĩ gaka ndĩna mũrata wakwa mũno tũkĩte nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na nĩwe twambĩrĩirie nake project ĩno ĩtagwo CEO wa Train Africa. Saimoka nĩgetha ũtũgeithie. Karibu sana. Tũmũhũre rũhĩ ũka gũtũgeithia. Karibu sana. Tũgeithie. Mwathani gocwo. Bishop witũ Ngugi na mũndũ gwĩtwo mũirĩtu nĩ mũrata wakwa mũno na Ndegwa Bui. Nĩndĩkĩte mũno gũkorwo ndĩ gatagatĩ kanyu ta CEO. Riuma njũke na nĩ Ngai onani agũkĩendaga amenye ũrĩa gũkũ gwakanĩte mwaki. Na nĩndaigua onani kidogo ta mwaki ũgwakanĩte. Nĩndatũmwo ngeithi mũno nĩ director wakwa. Twamũtũma kũrĩa Matu. Na athire tene nĩ ngwĩhoka Ngugi nĩ mũkwarĩtie nake auga ndakũhota gũka gũkũ. Amwĩhoya tondũ nĩ atũrĩte okĩte na ũmũthĩ agĩthiĩ agĩake atĩ akaruta mũgogo ũcio wĩ kũrĩa Matu. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake. Na nĩ wa itũra rĩrĩ rĩanyu rĩa Mũnyutha. Niĩ mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte nĩ wa kũndũ kũrĩkũ? Nĩ thengiũ mũno nĩndakorera kĩgoco kĩmata mũno na mũtongoria wa kĩgoco Ngai amũrathime na amuongerere mũrũri mũingĩ mũno. Na kũrĩ kaũndũ Ngugi ngwendaga angĩkorwo mũtungatĩri wake no atwĩhoe njamba ĩno tũgathiaga nayo ĩka
roho ndangĩaria hatarĩ kĩgoco na nĩkĩo aithikĩaria ndangĩaria mũndũ ũyũ harĩa hothe tũrĩthiaga ngũgĩ tũgathiaga nake okorwo nĩ system kidogo kidogo ũguo shaitani yaciongerera kidogo rĩ tukebanga kidogo ũguo kĩrĩa niĩ gĩkwendekana kidogo ngaruta ĩni no ndinakiuga ndegwa mburu ũnjĩtie cia kũrĩa kanitha-inĩ mũnene ndĩrauga ici citũ rĩ ici nĩcio tũkuongerera okorwo nĩ mũndũ nĩ ngũmũnengera kanyamũ kanini ĩni thank you mũno ũmũthĩ ranji na sapa akũrĩa gwa kambuni ya Terrain na ciana ciake na akũrĩa thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa na ndĩigua ngenete mũno andũ aya nĩ ũndũ wa kũmera ma iria kama set free nona ũrĩa ma ithithi cia rura na rekei ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ ngĩrĩkia Ngai rĩ we mwenyewe rĩ nĩ arĩ itungati ciake iria atũmaga atakũrora gĩthomo atakũrora waciarĩirwo kũ arĩ ona itungati ciake cigũkũ nĩkĩ harĩ mũndũ wetagwo Petro na harĩ ũngĩ wetagwo Luka andũ acio marĩ erĩ tofauti erĩ na andũ arĩa mabinganaga atungatĩri gũthiĩ na bodyguard acio nĩ makoragwo makĩhĩtia ngũrie mũndũ gwĩtwo ndegwa mburu na prophet rĩ mũndũ gwĩtwo Luka athianagia na Kristo nĩgetha akoya mohoro agatwandĩkĩra agatũkinyĩria nake mũndũ gwĩtwo Petro arĩ bodyguard arĩ na rũhiũ rũcora Ngai ũcio o ũyũ tũtungataga arĩ na andũ ake anengerete gĩcora na gwĩka atĩ rĩu o maga kũigua mũigue kana mũikare inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ mũkũmenya ka Petro arĩ kũ oke na rũhiũ kĩate amonine irarĩ very painful ndĩmumbũrĩre kaũndũ mũtoĩ ngũgĩ wanjĩtĩkĩria ũyũ ahũrĩire thimũ thaa mũgwanja ũtukũ na ndananjĩra ciugo igĩrĩ anjĩrire hoera tu niĩ twĩna beti ndĩramenya ndĩra mũtumia gũkũ nĩ gwathũka kidogo ndĩrakĩmenya tondũ no mahoetia rĩ ithe to kũhoya acoka anjĩra atĩrĩ kwĩna haro itamenya ndĩragera ciake ndũĩ mũndũ mũthuri angĩkũhũrĩra ũtukũ rĩ prophet rĩ wĩciragia nĩ mũtumia mararũa rĩu nĩ hĩndĩ ndamenya mbara irarĩ ciakũ no nĩ ndĩrahoire na ũndũ ngũkwĩra tondũ nĩ anjĩraga araigua atangi give up ũgwati ũrĩa ũngĩka nĩ gwĩtwo thĩinĩ wa gospel ũmĩtiganĩrie Ngai wĩra wake ndũkaga mũruti no arĩa metagwo makaga kũruta gĩcamio matikahĩtania nake rĩu rĩ ndũgũkĩhaimba kĩũngũyũ ũkũhaimba ĩrĩa ĩrathiĩ na gũkũ Ngai akũnine nayo tondũ itũngũyũ ititũraga angĩkorwo Ngai ũrĩa ũkũhete muoyo agwĩta ũmũtungate wang'athia rĩ kana wona nĩ hinya waku ndĩario tondũ nĩ twarire nake hwaĩ na akona wĩra ũyũ twarĩ mũritũ na kwaria ma nĩ mũritũ wĩra ũyũ mũtimũhete mbeca arehe mũtu mũtimũhete mbeca ake nyũmba no nĩ mũramũbatara na tha ciake cigatũma akinye kũndũ kũrĩkũ gũkũ na inyuĩ enyewe mũgathiĩ na mbere kũmũhũra rĩu kĩndũ tũtirĩ akenu ũguo mũno no itũra rĩrĩ I am 100% sure ũyũ mũtamũhoere gũkũ ndagacoka take that to the bank I am telling you ũyũ harĩa aranjĩrire no mũhoire ahunjia mamũigĩrĩre moko eke atĩa athiĩ na pastor reke ngwĩre ngĩrĩkia niĩ ndioĩ ngĩra ngũgĩ tĩri wa kũrĩa ũrĩthiaga ũkamwĩtĩkĩra tondũ magongona marutagĩrwo tĩri-inĩ rĩu ngĩmwĩra ũguo na twathi kwao ngĩka atĩa andũ arĩa twarĩ nao kũrĩa Kĩmende warĩho ngĩaria ũhoro wa tĩri wĩkĩte itoĩ kũrĩ mbara ĩkĩte atĩa tondũ nake rĩ ngoma arĩ na agent yake o ta ũrĩa Ngai arĩ na ithuĩ twĩ agent yake no nĩ ngwenda kũmwĩra ũguo ngũgĩuga gatirie gwaga mwena ũrĩa mũritũ ithuĩ ti ithuĩ aingĩ tũtingĩtinda tũkĩmetigĩra rĩu ũguo nĩ ndarĩkia kuongerera ũhoro ũcio inyuĩ wanyu umo ũcio kũrĩ ũngĩ ndĩnaguo andũ arĩa tuoete ngarĩ kĩ mũragĩkena ũguo andũ niĩ nĩ mũhũri ndahũra na mũtu nĩ tuoka naguo mũka macuaga kwĩna mũtu nĩgetha magĩe na kĩrĩgĩrĩro ĩni nĩgetha magĩke atĩa makĩrĩe mũtu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ andũ aya muonaga tũkĩoera ũhoro ũyũ ithuĩ tũtigũtwaraga kũmemerekia TV-inĩ anga gũcaria fame anga TikTok andũ aya twendaga makamenya ũrĩa itũra rĩreka atĩa gũtirĩ andũ me mabũrũri ma nja a itũra rĩrĩ nao makamenyaga ũrĩa itũra rĩao rĩreka atĩa rĩregariũra ta rĩu manjĩrie ndĩmũgeithie inyuothe angĩ nĩ matũsupportete project-inĩ ĩno angĩ makaneana tũmĩtu twĩrĩ tũtatũ rekei tuge Ngai amarathime
na kuria mari angikorwo kuri mundu tari na permit, mundu gwitwo bishop na mundu gwitwo Ndegwa Bull, tukiuma haha rekei tukomanda andu acio magie na Ngai amacerere kuu mari. Ndui kuria mabũrũri by the way ni mwagereire kuruta wira muno atungatĩri, ngimwariria nigetha ndiki uhoro kuria andu aria marutaga matungataga wira gutikorwo na Ngai ucio muingi ta wa Kenya. Koguo twageire gutumaga Ngai wa Kenya agathie kuu nigetha makegwatira maratathi mao ma wira, nigetha makagia na opportunity ingi nyingi naguo thayo wa kuruta wira kuria mari makegwatira. Ni uhoro wama uguo niguo, na nikio urora nie endi ingi migunda matinyenda tondu ndu wa mbere nie nyendaga kiria ndendia ngakorwo na tha ya kumenya atiriri ati mundu wahe ngiri 2 ciake akienda kugura mugunda kana 3 ri ni gucithukuma acithukumite na ruo ruingi. Koguo no nginyo nie undu wa mbere ngorwo ndi mwihokeku njike ate kiria nengera ri uria twangiririe nake ngeka ate ngahingia mutungatiri twari nake tukihoera project ya kuria gwetagwo twaina Riverview, our last project. Ndiraria umuthi ndina kameme gaka na mbere yanyu ati taito cia mugunda ucio ni irikite kuma. Ithuĩ gutire thire wa mundu wothe ugurite mugunda thiini wa kambuni ya Terrain Africa twinaguo o tiga project iria tuka launch mweri 15. Riu ni tugeti mutige tuhurire ruhi tondu andu aria twendeirie githe tianyu ni ciana cianyu, sister cianyu, brother cianyu. Noguo niguo twikite, twendaga kumonia kuri matigari ma Ngai we mwenyewe ecagurire mamutungate kina kurehera inyue magai ma guku thi. Ni horo wama uguo niguo twikaga. So ni ngineana kameme riu ngumwira aya othe aria twendagiria migunda maikare makimenyaga hena project iroka, na ndamianirire last time ndira make the last announcement guku umuthi wiki ino tondu muthenya wa Monday project iyo mbere ya tungatiri na aria ange tukahota guthie ni kahoerwo muthenya wa Monday, na ndahoya ngugi thiini wa kameme ndakanagie na mihango engi. Nikio ndamuhoera handu hariku, ndamuhoera handu ha mbere yanyu na mbere ya kanitha tondu riu ha ni kanitha na mbere ya arata akwa aria me kamera-ini muthenya wa Monday. Haya ni mwamaki Monday, tuthie muthenya wa Saturday. Saturday ni mweri 15. Muthenya ucio ni tugakorwo na mega site visit. Mega site visit ni kuga atiriri ati jumuiya ya andu aria mena kwenda kugura ni tumahinguriire kamweke magoka mari aingi tumatware mugunda uriku. Ona muthenya ucio no tukahoera mugunda ucio nigetha moke muthenya ucio wa Saturday tutwarane nao na nigetha tuone mugunda ucio. Niki giki ndiragathiriria uguo kina ngetira andu mutiroria mugunda wiku, mutiroria ni kuturathie bathie no ri ya Terrain Africa ri ikahaimbirwo haria Ruiru. Ruiru ni ku office itu ikoragwo haria 3rd floor room 304 Star House. Tuthie kina mwena wa Matu handu hetagwo Kibadini. Wakinya Kibadini ri kuma barabara ya Kibadini ni kilomita 1 kina mugunda-ini witu. Turigiceirio ni macukuru ta Rainbow Academy, tukarigiceirio ni Kibadini Secondary and Primary. Twi hau ni handu hega muno, tiri ni pure red soil. Hari mundu ranjiraga ira uyu wahana wa kuria imenti dikiui wa imenti wahana ate no ni pure red. Ona tito uyu ni mwega muno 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 muno. Koguo ri ndiramwira atiriri riu ni twakinya hau Kibadini tutikingirei mugunda naguo ri ndurabatara kwirirwo mugunda witu tondu woria mundu Barista Gardens Matu iko hau ndikwihoka kuri o endia migunda othe manekira gate teria twikirite rita riri ni gate njega muno. Tugacoka tugega atiriri torie mugunda ucio ri nduguikara utari na arangiri. Wina arangiri aya ira mundu ucio ungi wina arangiri aya eri nigetha tutigakiboane ne kumuhoera rutha mundu wake gocokia guthithia haha mutindware wega muthikiririe mutigacoke tondu matingie ngararia ni ndi na kamero. Haya ni kurikia ndirarikia. Haya ni twakinya hau mugunda-ini mugunda ucio tukaugemia wega gate tugekira makara maria mathaka maria mega maria makuguciriria ni riu twi gate-ini niguo tutiakihingũrĩrwo gate. Waingira kuu ri ndungĩingĩrĩra mĩanya-ini tondu mugunda ucio witu wothe ri ni twikirite risa waya guku muga na gikuyu atiriri waya cia thitima niguo rugiri rwa thitima no anyita
rugiri ruu rwa thitima ri andu aria matulikomendaga matwiraga atiriri ruthie than 0.5 foot utiganu uguo koguo ngirora ni twikirite waya 10 guikuruka uguo ati mburi ona kori itingikira kundu kuriku kundu kuu. Haya andu aya magura mugunda uyu ri maguikara ati utukui na ni matu. Haya tugeka atiriri mugunda ucio witu wothe ri tukaurigiceria na matawa maria mwitaga inyue mulika muici no matietagwo uguo nwanyita metagwo o ma satellite uguo kidogo matawa makurehe utheri kundu kuriku tondu kuu gutire na mulika muici nwanyita riu twi mugunda-ini mugunda ucio ri murikiranagia atia kuu bara kambuni ya Terrain Africa ngirindite bara ciothe eka o mundu buroti igire barabara buroti igire barabara nigetha mugunda ucio ukinyithie standard iria o mundu wothe ungihota guikara atia guikara kuu. Na kambuni ya Terrain Africa yendagiria andu wothe ndurire ciothe migunda iriku iyo riu ni gwakinya ni twaraniria ni tuona bara ni tuona mai ni tuona macukuru indo ciothe iria mundu wathe abataraga nigetha muturire wake uthie na mbere cikundu kuriku cie kundu kuu. Riu naho ri tondu ndagikuonia mugunda ri urenda twendanirie ati kambuni ya Terrain Africa riu ni kurikia ebeti ya mwisho kambuni ya Terrain Africa ri na no nduike pastor reke tuthie commercial break no nduike pastor no igore njugire na ngirikia no ngwihoka I'm the best teacher ndakuruta ruiru twakinya Thika twakinya Makongo twakinya Kithimani twakinya Matu ndagika 40 wi mugunda-ini uriku ona ingimuria ciuria ha guti mundu tangenyita uria twekate koguo turamwihoya inyu mugituma andu anyu mukimera atia tugacemania haria Ruiru thaa 2 latest thaa 3 muthenya wa mweri 10 na cigana na 5 thaa 3 wanyita uguo niguo turi na ithuĩ tutirehagia gutwara andu site visit tutimeraga megurire ranji maundu macio kambuni ni ikagate ni igaramiaga na maundu macio mothe ndiraria hetwo hinya ni director wako witagwo Steven Kamau wa kuma itura ria Munyutha guku ucio niwe unjirire njugi uguo riu njuke ha bei na no amenya nie ni commercial break ndimutwarire ni gucokia kamero haria nigetha tugoce ithe mutia keigua uria nini kiria gikurio na gikunyuo gwika atia koguo riu ni athike kumania na haha. Haya riu bei nayo ni bacirire ira mundu ucio ungi bei nayo ni bacirire mugunda uyu wa Bustan Gardens Maturi 350 350 wagura kashi kiu ni kiwanja kia 50 by 100 ira mundu ucio ungi 50 by 100 ni ithi. Haya ni andu wega muno ni maranyita kidogo. Haya ni eo ni wagura no hari kiuria kingi mundu ungi areyuria atiriri ni nani itari na ici mbeca nyingi inyitanite wari hari ni turoka ta kambuni tugakwira atiriri unginyita mugunda na deposit ri ya ciringi 100 rimwe no tukuhe mieri 6 ya kuriha balance ya 300 koguo o mweri uribataraga 50 o mweri kino okoro warikia te ukumenya ate kiwanja ni giaku riria waruta deposit na wathie kiwanja wacagura twambagiriria processing ya title we uririhagira title irathoma ritwa riaku ni twanyitana. Haya akenya nao ri ni andu angi makendete offer mugunda tutienderia Kenya na wi Kenya na ni wa Kenya tukauga atiriri Bustan Garden ri igayanitio andu a ithi andu a quarter andu a nuthu andu a ika ni uhoro wama mundu uri ukugura buloti nyari kambuni ya Terrain Africa ikenyihia ikamuongerera kiwanja kingi tuhu nigetha riri angienda kuruta development nene no arutire kiwanja-ini kiriku ucio gakuorify tutikumuiga mwena uyu tukamuiga mwena uyu ungi wa andu aria mena migunda minene nigetha mugunda ucio ukorwo na order njega. Migunda iyo itu twendagia ikoragwo na ready title deed na njiraga mundu atiriri mundu tari wathie Matu niyo ihakanite na Thika ikahakana na mwena uria ungi wa Kienda biu ikahakana na Kirinyaga mwena uyu wanyu ikahakana na Murang'a na ikahakana na Embu ndimuyire thiri andu atene ri maugaga atiriri mwathi kugura migunda ikamba-ini mwathie na Ikuru ri na Ikuru town mundu uthiete
twathi kugura kwa Ndorobo muoka na guku kungi mwena wa Laikipia ri mukerwo mwathie Rumbwa. Ucio ni mundu wari thu ya maendeleo. No anyita tugiuka guthi kugura Nairobi na Gitengera Ngugi tukirwo twathi kugura gwo kabi. Ithuĩ tũgĩgĩikara kũrĩa twaciarĩirwo Nyĩrĩ tũtikagũre mĩgũnda Nairobi tondũ nĩguo kabi. Nĩ ũhoro wa ma. Tũgĩikara kũu tũtikagũre mĩgũnda Naikuru tondũ nĩ kwa Ndorobo. Nĩ wanyita rĩu nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ tũtikagũre ikamba-inĩ. Let me tell you this. Nuona mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩtatũ ĩroka ona Matundi gagĩkorwo hana Gĩtengera ĩgakorwo ĩrĩ nene mũno ona gũkĩra Thika. Nĩkĩ? Barabara ĩyo ya Garissa Road nĩ ĩratuo nduo. Nĩ mwanyita nduo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ĩraramio mũno ngari iria ikoragwo igĩthiĩ Matu cirĩkoragwo ci raini igĩrĩ na iria iracokana na Nairobi irĩkoragwo ci raini cigana. Thirikari nĩ kĩrimũ ĩka-invest na kũu. Maendeleo makoraga andũ kana makoraga andũ. Maendeleo matikoraga andũ. Nĩ kuonania kũndũ kũu kwĩna andũ aingĩ. Na tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrekereria mbica cia mũgũnda ũcio next week. Na ũrĩa kũhana andũ nĩ makamaka mũno. Wenda mũgũnda mwega, wenda handũ ũngĩaka raithi nĩ Matu. Niĩ ingĩheo mũgũnda Mũrang'a ĩno yanyu ona kana na gũkũ ũroneka ta gwĩgũthaka mũno gũkĩra haha na Matu ingĩikũrũka Matu na ihenya mũno. Tondũ nĩ kũndũ kwega, rĩera rĩa kũu nĩ rĩega, tĩri wa kũu nĩ mwega ũguo. O tiga gacirogani karĩa twekĩrirwo nĩ agu aitũ atĩ nĩ wendi no ugarogi we. Niĩ ndauga nĩ ikamba-inĩ. Rĩtwa rĩu rĩgĩtũnina. Kũndũ kũu nĩ kwega mũno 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 mũno. Na rĩu rĩ andũ othe nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmamenyithagia kambuni ya Terrain Africa no tũramũtũmĩra taito cia nyunja nĩyo tũrandu for free. Gũtirĩ mũndũ tũrarĩhia arĩ Australia arĩ South Africa arĩ kũgĩra taito yake tũramatũmĩra for free. Ĩyo nĩ ithuĩ twacuĩte andũ aigithia aitũ atĩ tũkũmahe for free. Mũtigĩ tũhũrĩra karũhĩ ona gũkinyĩria ciana cianyu kũrĩa taito githĩ to kaũndũ tũkĩgeretie na tũhotithĩtio nĩ Ngai. Ti hinya witũ ona ti ũhoti witũ. Nĩ Ngai wĩkĩte atĩa? Na nĩ ngũcoka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũkoragwo na club ĩngĩ ĩtagwo Smart Investment Club. Ĩra ũcio ũngĩ ũguo nĩ mwanyita Investment Club. Ĩno yugaga atĩrĩrĩ nĩ mwonjoria ũrĩa mũũgĩ gũikagia maitho na kabere okaga gwitũ akaigithia na ithuĩ akahingũra account na 10,000 gũthiĩ na igũrũ akambĩrĩria gũsave na ithuĩ. Akinyia mbeca ta ici ndiretia 100 cia deposit rĩ akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndakinyia deposit yakwa reke ithiĩ nyambĩrĩrie kũrĩhĩra mũgũnda. Account iyo kũhingũra nĩ free. We nĩ ũrĩkaga atĩa ũrĩkagia mbeca ciaku cigane ũgĩe na deposit. Nĩ ũhoro wa ma. Na ũndũ ũcio tũmũrorete nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa magĩaga na tũbeca tũnini na makaga kina discipline ya saving. Moka kũrĩa gwitũ nĩ tũkũmonia gũ save, nĩ tũkũmonia ũrĩa mangĩgwatĩra mĩgũnda na ũrĩa tũngĩka atĩa tũngĩteithania. It's all about that. Na wenda gũtonga tiga wĩiru, wenda gũtherema tiga wĩiru, wenda ciana ciaku Ngai acirathime tiga wĩiru, tiga kũiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndĩ thũ ya wĩiru ĩrĩa nene mũno. Niĩ ngĩona ngari nene yahĩtũka ũguo na mũrata wakwa njigue kaũndũ karanjĩra aragũrire na ndakĩte hũ njĩraga Ngai njohera. Ngeka atĩa ngeka ngauga rĩu mehia na kĩndũ gĩgwĩtwo wĩiru toka distance kidogo ũguo na niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngakorwo na kĩ na wĩiru. Rĩu rĩ ngĩrĩkia rĩ namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda ndĩmũteithie ndarĩ na kĩ ndarĩ na taito ndarĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda ĩyo consultation ngamũhe free nĩ ũndũ wa mũthenya wa mũndũ nĩ 0713 64 22 21. Niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni yetu Terrain Africa. Ngai wa muoyo wa mũrathime, Ngai wa muoyo wa mwende, Ngai ndĩna arutwo wega. Mũndũ nĩ atisha kidogo ũguo kona kana nĩ mathikĩrĩria. Ĩni makĩhoya namba 0713 64 22 21. Na Gĩkũyũ nĩ aca ndige tukanie kidogo 0713 64 22 21. Iyo niyo yakwa personal. Ũngĩhũra wĩigue ndĩ mteja nĩ ndĩ na beg ya office 0794 355 161. Nigetha mũndũ ũngĩenda kũbook mũthenya ũcio tũgathiĩ Saturday wa mweri 15 eke atĩa ahũre namba icio anjũrie kĩndũ gĩa big mistake ũngĩka kaba ngwacue ũngĩ reverse call ndegwa hau tuthiaga kina harĩa hangĩ handĩkĩtwo BR
a BLOCK. That's all. Twarekania tondu ni thimu ya wira. Thank you Ngai wa muoyo murathime amwende na mugacithirie na mundu wothe uhoete muthenya wa umuthi. Ngai mahoya make amaigue tutaitwo Abraham ici. Amen. Thank you. Nigwenda kwe mweke kumucokeria ngatho. Mandiko moigaga itura riria rikamukira munabii rigatigwo na kirathimo na gikaga kunyitwo wega gatiga ringithia maguru. Ithu itura ritwa tiga tugite ni rathimo. Muri andu agoro, muri andu amagegania, ona mukite kunyitira andu taya na mugoka na wingi ti mutu murehete ni wendo wa itura. Mwathani aturi amurathimite. Tiga no uguo turiga ati andu mundu umwe kana kwa kundu gukiagaga maundu mau. Gutiri kundu guikaraga raika. Ona ucio no witu tumwende na aria angi othe tugoce ritwa ria Ngai. Koguo ni tukwenda kumucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira guka Simon na Prophet na Bull na aria othe turutaga wira na metikite guka guku. Ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya ona ikaria itura gwitikira guka nigetha tukenanire hamwe na twire Ngai ni wega. Ni ndamuhoera wega wa Ngai uture hamwe na inyui. Ngai amutumanagire ciana cianyu irathimo ni Ngai mugie na gutherema kunene wega wa Ngai uture iguru rianyu. Muthenya kwanyu gugekirwo hema teno ti tondu wa giku ni tondu wa wega wa Ngai ugakorwo ihurite kuo. Either ne graduation, either ne uhiki ugakorwo wiho, ona aria matahikite makagia no thoni nigetha wega wa Ngai uture. No muture mwendete Ngai tondu akamuconora. Ngai no agagukira o takarima kau kerirwo kehere ona gaku no geka atia. Riu ora tugwika tondu tigwikara muno tukuhuthira ndagika 10 tu nigetha ndungata ici cia Ngai cithi cihoere nyumba iyo ya Tony na marike kuhoera nyumba iyo ya Tony tukane kamutu karia twinako na twarikie kuhoera mutura twinaguo mundu na ainukia muthu ni mwoka muno kai mureranire ni mwoka muno o kira mundu ekuone ngoro yake iki atia mundu gutuhoera gikino mundu gutuhoera oya guoko iguru aiko ni gutuhoera oya wega ucio we wigite thiga biu oya oguo ugai Ngai aturathime tuhe ikirathimo kianyu ni mwaturathima favor ya Ngai mwagekore hamwe na ithui na mutuhoyagire na nike nguire turuhoyagire na mwana wa neighbor maikarite wega ona ungitonga ukorwo ati niwo tongete thiini wa itura ciana cia neighbor ciena uru no ikagia ciaku hoyaga ithuothe tukarathimo turi ithuothe ona twaga maundu manene mundu akona cia kuria na cia kunyua na cia gutuga andu aria angi nigetha wega wa Ngai na kamwisho fiu ona itura riothe ringithuka we twaitua ria gutuika mundu mwega kana ati andu a Ngai ati mandiko maigaga ati kuragio hena mundu motigarite ko tangituika niwe nigetha itura riri turiage na niriega muno no ngiona Ngai atumanite ena bata na itura riri ungiona Ngai aturehete thiini wa giikaro riri giki ni haririe gutwikira maundu mega na Ngai ni guturathima na atwike wega. Koguo Prophet ni ngwenda mwitikire kwarahuka nigetha tuthii turathime nyumba ya Tony nigetha twamirathima ithu angi tuguikara ro haha gutwikire andu maikare haha no mutire muretikia andu maikare ro haha nyumba ya Tony ndagika ici 10 ithirathimo na yarathimo tucoke tuikare twi haha uguo. Tuhoe kwiriria haha tondu Ngai ni mwega tucokia ngatho tondu ihinda riu mwathani atuhe ya kihunya na ihinda riu ria seminar tutumia twitikie Ngai na tuhoe tondu andu ni matwitikiretie uria twatonyire uguo na tukihingura nyumba ya mwaki ni ya Tony kwenda twitikanĩrie Ngai ile twete ruga tuhingure nyumba yako akenete atwetikie Ngai Jehova Ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo ni tuka mbere yaku mwathani mĩaraho mĩega amen ni twagatha ritwa rĩaku ni tondu gutire Ngai ũngĩhana tawe oh yes thaitu ni kugite na nyumba ĩno andu merutĩire na makaka nyumba ĩno ithaitu bakĩrĩkanĩro ni twahoya Jehova Ngai tukihingura nyumba ĩno mũthamaki mwega ĩtuĩkire tũria kĩrathimo Ngai witũ maroho mothe marĩa makorwo me moru mwathani
maria magiragia mundu athereme na agacire ona mandu aria mokaga makahanda indo kana makaria miario twamangithia hinya thiini wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Jehova Ngai ta ndungata yaku na ta munabii muthamaki mwega ndarie nyumba ĩno ĩtuĩkĩre toni kĩrathimo na ĩtuĩke ithe witũ kĩonereria atĩ Ngai nĩ ũrathima nginya andũ arĩa methi mũno magatuĩka a kũgĩa na igweta baba na kĩhoya ũndũ ũmwe ta ndungata yaku muthamaki mwega atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa toni maũndũ make nĩ mekũgacĩra na nĩ ũkũmũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ muthamaki mwega gwĩtũkĩra maguta marĩa ũhete na marĩa ũnjitĩrĩire muthamaki toka andũ ndungata yaku Jehova Ngai ndahingũra nyũmba ĩno officially thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho kuoya na gwĩtĩkia. Amen. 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 Ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa mũrango muthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ na roho mũtheru. Rĩu gwĩtũkĩra authority na hinya ũrĩa mwathani ũhete ndahingũra nyũmba ĩno officially thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho. Amen. Amen. Yes. Twarathimithia indo ciothe ihũthĩkĩte gwaka nyũmba ĩno mwathani twatangana nĩ theru kũngĩara harĩ indo ciareirwo na nĩ mũndũ akĩaria kana akiuga ũndũ mwathani ũngĩtũma kũgĩe na thĩna nĩ twakanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twatangatha nyũmba ĩno nĩ ndathime ona mwathani carpet ĩno nĩ ndathime rĩrĩa Tony arĩhurũkaga haha mwathani wega waku nĩ ũrĩ mũiganaga nĩ twakĩaria kĩrathimo thĩinĩ wa table room ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ na roho mũtheru. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwoka mbere yaku mũthamaki wa thamaki. Amen. Wega tondũ nĩ ũheanĩte mũthamaki mwega tũkorwo gũikia thamaki yako mathathĩ. Yes. Kana kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua Ngai witũ. Ora ũmahete indo na ũmahete bũthi. Tondũ wĩ Ngai mũtana na mũtũũri. Nĩ ũndũ ũcio twahingũra rĩko rĩa twarĩrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho. Amen. Tũrĩrũhĩrwo wega. Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo nĩtwoka rĩngĩ o mbere yaku mũthamaki mwega tũrĩa kĩrathimo nĩ tondũ wa kĩoro gĩkĩ Jehova Ngai ona andũ magĩrĩire mathĩna thĩinĩ wa kĩoro makaganda makaremwo gũkĩra kana makagwa kĩoro magathira ta kwa kĩoro gĩkĩ ithe itũ gĩtikanagĩe na thĩna ta ũcio Ngai gũtikanagie na mĩtino thĩinĩ wa kĩoro gĩkĩ mũthamaki mwega na kinya ihinda rĩa kwĩhoka Jehova ũgatũmaga ahoke mũthamaki na njĩra ya kĩama na njĩra ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho barathima kĩoro gĩkĩ in Jesus name. Amen. Na tũrĩa kĩrathimo thĩinĩ wa Jesũ thĩinĩ wa makinya. Amen. Andũ kwana igua mĩcemanio kwana bangwo maũndũ na nĩ kũrĩ andũ manoka magathugunda mageka maũndũ moru thĩinĩ wa nja mwathani ndetia mũraika ũrĩa ũrangĩraga mĩciĩ nĩgetha arangĩrage mũciĩ wa Tony mũthamaki mwega gũtikanaume ũru na thome ũkamakora ũra ũgĩkĩrĩte mũciĩ mũthamaki mwega na rĩu ithe witũ ũmateithagie na ũmamenyagĩrĩre ona rĩrĩa megũthiĩ bũrũri wa nduma mwathani nĩgetha magagitagĩrwo nĩ mũraika waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho na gũcokia ngatho. Amen. No mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ na roho mũtheru. Amen. Twaria kĩrathimo tondũ mwatũmi Ngai wa matu-inĩ. Toguo akĩirwo nyũmba mũtũrĩre wake ũcenjie baba. Twaria thĩinĩ wa igũrũ rĩake maũndũ mothe mathikĩrĩga tondũ nĩakwendete mwathani na tondũ Jehova nĩakũgocithagia Ngai tũra wĩ mũrata wake na ũtũre mũgitĩri na mũmenyagĩrĩra nginya rĩakĩrĩa mwathani ũkwenda atũre Ngai ithe witũ katũma ithe witũ akona muoyo wa tene na tene ndakĩrĩa kĩrathimo ta ndungata yaku maũndũ mothe mamũgĩa na mamũthĩnagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wake mũiguagĩre tha na ũmũcagĩre rĩngĩ ũikaragia muoyo wake mũthamaki twaria bĩba ona kuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho na gũcokia ngatho. Amen. Rĩu mũciĩ wa Tony nĩ mũhingũre officially thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho mũciĩ matuĩkĩre kĩrathimo. Amen. Kĩoyo kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno arĩa mũtwĩroragĩra na arĩa mwĩtĩkĩra kwĩrorera igongona rĩrĩ andũ aya maiga mũrathimo andũ maiga nĩ mamwendete na nĩ andũ ega na twatiga kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Rĩu tũima gũkũ twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa ndũkamakerekera maitũ ndũĩ kamera itigĩragwo mbere na ngĩmenya twathiĩ gwĩtagwo Kambĩrwa nĩgetha tũgake mũciĩ ũcio na nĩ njũĩ kahari nĩ ũronania mbica ici cia kũrĩa twathiĩ nĩgetha twambĩrĩrie project ĩyo na nĩ njũĩ andũ arĩa mwĩtĩkagĩra kũrũgama mwena ithuĩ no mũgĩka ũguo na tũcokagia ngatho nĩ tondũ wanyu. Rĩu rĩ nĩ ngũmũhe kamũtu na tũkũheana mũtaratara mwega. Nderirwo gũkũ kwĩna andũ ehokeku gũkũ na gũtirĩ ici nĩguo ndĩrerirwo nĩguo ndĩrahenirio
Riu guku ni kwega turabangaga haha uguo na ni ngenete muno. Tondu wira uria turutite guku ni wira munene muno. Na tutire ciragia Ngai no acerere itura uguo. Tutire twathie handu tugaikara tuikarite guku. Ni mwatutuma na kirathimo kuria tuguthie. Ni murenda tuke hindi ingi. No tugoka. Mwangi ni ekuona mundu kande kuona. Katigo kumenya. Ni wega. Eni mutikairage ndungata ciake. One uguo. No ndagakimwenderie guoyo na inyu muri ndungata. Eni. Tugicihoero cirathime. Jehova Ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo ni twoka mbere yaku mwathani wa inu wa umuthi ni twatherithia mutu na twaurathima na marigo maya na avocado ici cumite migunda na ciaheanwo na ngoro theru mundu wothe watamburukia guko Ngai ithe witu witikire kumurathima na urathime mucii wake na urathime migunda yao ciothe twikire kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roho kuna gucokia ngatho. Ona kuma hinde turi twathire tigo guo muraiga tutitaki twathi kuru tukareherwo indo ta ici. Inyua muri andu ega andu aya. Mutungatiri Ndegwa Mburu ni aheo irigo rimwe na makondo. Mutungatiri mutikamuire na ciana inya. Na no arathie na mbe no makondo aretia. One uguo. Ta wira muru wa Ngai igire turute wira. One uguo. Ona irigo riu ringi ni ria prophet, ekirwo prophet. Saimo ithu tuguthi na makondo. Ciothe imutware ngari-ini. Karanja citware ngari-ini, cia Mburu ithie ngari-ini na ici ingi tigare uguo. Mundu kamwe atumia acia kuru. One uguo aheo mundu agathie atumia acia kuru. One uguo. Kae ningi wambiriria kumuohera ndari na kiondo. One mumie bara. Munengere wake athie nake riu matigatinde magiuka. Abai kahora. One uguo. Atumia acia kuru. One uguo. Chap Remi. One. Utina mutumia ina miaka 70 uko na mitugo ya gucokera mutu. Tume. One uguo. Tuthie te uguo. Tafadhali tuhiuke haria. Ndugerere haha. One uguo. Wathi na kumaitu. Mumia riwe. Mwethere itari yake. Regera hau uke. One. Na iko mutumia waku ni ya mutu ndirabatara kuinuka na iri. Athuri. Athuri acio mena miaka 70. Mutumia yo neheo mutu na nerarugama no story nero athie. Mwere athie. One uguo. Mutigake muigate uguo ne. Ahota guturakarira na umenye ni maitu ne na kirathimo angituhe. We muraria nake thie nake. One uguo aria mena miaka 60. Atumia aya mena miaka 60 mutiuke muwe mutu. Maitu. One uguo. Miaka 60 one uguo. Amen. One uguo. Vai muhorere.